Mũkũrũ nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ. Ũndũ ũcio ndangĩmenya, ũcio kũmũria ciũria, ũcio ona kũmũtara ũguo mũramũtara mũkamũtara maũndũ ĩ, maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ rĩu na nĩ mũndũ ũkũrire, ũcio nĩ mũtumia mũkũrũ mũno rĩu. By by thĩ, tũmĩtaga by thĩ. By thĩ, nĩ by thĩ. By thĩ, by thĩ, ĩ. Twambe twoere thĩ. By thĩ. By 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 ndĩrenda ũnjĩre tona ndimiũĩ. Tauga by thĩ. By the Mweri. Auga atĩrĩrĩ, tũgĩthire gwĩka na nditi ũcio eko mũndũ kĩrĩtwa rĩu gwetwo gwake nĩguo. Amwĩre ndaraigua. Amĩire tene, niĩ nĩ hĩndĩ ndamĩra. Wĩ mwega, nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni gũkũ kwa Promito. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni, na gũkũ tuoyaga mĩgũnda ya andũ na cia cia andũ, tũkamatua ene manyũmba ma gũkomborithia, ma gũikara, ona mangĩ ma kwendia. Kwa ngerekano, nyũmba ĩno ĩ haha mwena wa Kiambu, ũyũ nĩ mũndũ watũheire mũgũnda wake, endaga twake nyũmba cia gũkomborithia bedsitters na one bedroom, ciarĩ vacant. Ndarĩ na mbeca ciothe cia kũruta wĩra ũcio. No nĩ angĩahotire gwetha 30% na ithuĩ tũmũkombithie ta mirioni 8 kana mirioni 9 nĩgetha tũmwakĩre. Tũkĩambĩrĩria wĩra ta ũrĩa ũrona mbica-inĩ ĩno, tũgĩthiĩ na mbere ĩ progressete, na mĩeri ĩtarĩ mĩingĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie nĩ kũheana tũraheana nyũmba ĩno. Ũguo nĩguo tũngĩka na kĩea gĩaku ũngĩtũhe. Ũka ũhingũre construction account na ithuĩ kana ũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506 ũtuonie kĩea gĩaku, mũgũnda waku, na ithuĩ tũgũteithĩrĩria gwaka. Nakuo gũkũ bamĩrĩ ĩno ĩgĩũka ĩgĩtuonia mũgũnda wao wĩ mwena wa gũkũ mwena wa Kitengela, magĩtwĩra nĩ mekwenda gwaka nyũmba ya bedroom ithano nene kũigana. Matuonia kĩa matingĩahotire kũngania mbeca ciothe cia gwaka nyũmba ĩno ta ũrĩa ũramĩona, no nĩ mahotete kũ raise 30%. Makĩhingũra construction account na ithuĩ, na ithuĩ tũkĩmethera 70% ya mbeca icio ingĩ ciothe. Rĩu nĩ tũmakĩire mũciĩ ũyũ wĩ ready kũheanwo na wĩ at 90%. Noguo nĩguo tũrakwĩra tũngĩka na kĩea gĩaku, ũngĩũka ũhingũre construction account, wambĩrĩrie wethe 30% kana wambĩrĩrie kũiga mbeca o kahora o kahora o kahora towards your 30%. Ithuĩ tũgwethere 70% tũcoke tũgwakĩre mũciĩ ta ũyũ, we wĩigĩire mũciĩ ta ũyũ, tondũ family ĩno maikaraga diaspora na me ready kũritaya, marenda gũka kwĩhurũkagĩra mũciĩ ũyũ wao ũrĩa tũrĩkĩtie gwaka na njĩra mũthemba ũcio. Tũhũrĩre thimũ at 0729 506 506 kana twandĩkĩre email info at promito ltd, info at promito ltd.com, ũtwĩre nĩ ũkwenda kũhingũra account, tũgũteithĩrĩrie, tũkuonie ũrĩa makinya macio mangĩ, tũgwakĩre mũciĩ ta ũyũ. Rĩu mĩeri ĩtigarĩte, thikũ itigarĩte o nini, aya nĩ tũkũmanengera mũciĩ wao nĩgetha mambĩrĩrie kũhũthĩra, matigwo makĩrĩha o kahora o kahora, tũmahete kahinda-inĩ ka mĩaka 5 ĩrĩa marĩrĩhaga o pole pole. Nake customer ũyũ nake nĩendaga nyũmba yake ya guest room gwake mũciĩ, agĩũka agĩtuonia kĩea gĩake gũkũ, onakuo no mwena wa Kiambu. Ndarĩ na mbeca ciothe hamwe, no nĩ angĩahotire kũ raise 30% na ithuĩ tũmũkombithie 70%. Ũmũthĩ ũyũ nyũmba ĩno yake we are at 80% done. Nĩ hĩndĩ tũreka wĩra wa plumbing na fabrication cia matirisha na cia mĩrango nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie wĩra ũcio. Ũngĩmĩrũthĩrĩria rĩu nĩ nyũmba ĩigĩte na nĩ kũrĩkĩra ĩrarĩkĩra. Mĩeri ĩtarĩ mĩingĩ haha hatirarĩ nyũmba, na rĩu ũũ nĩguo tũhotete gwĩka oro na mbeca nini cia 30%. Ũguo nĩguo tũrakwĩra tũngĩka na kĩea gĩaku. Tũhũrĩre thimũ 0729 506 506 kana twandĩkĩre email, ũhingũre construction account, ũtuonie kĩea gĩaku na ithuĩ tũgũteithĩrĩrie na njĩra ya mwako, tũgwakĩre na tũkũhe ũtigĩrwo ũrĩhage o kahora. To nyũmba nene twakaga cia mabeca maingĩ, ona nginyagia arĩmi anini nĩ abacĩrĩre. Ũyũ nĩ mũciĩ wa 3 bedroom mwena ũyũ wa Syokimau. Mwene guo okaga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya agathiĩ gwetha mĩkawa ya gũthiĩ gũkoma kũndũ na kũndũ tondũ ndarĩ na kũndũ gwa gũikara. No arĩ na kĩea na ti kĩmwe ona ti igĩrĩ ona ti ithatũ. Agĩtũhe kĩmwe gĩake agĩetha 30%. Tũkĩmwakĩra na tũkĩmũdesignĩra mũciĩ ũyũ wa 3 bedroom ũrĩa twakĩte wĩ wa flat roof, atĩ ona angĩenda gũkongerera thutha-inĩ no ongerere nyũmba ĩno yambate igũrũ rĩa ũguo, tondũ nĩ tũmĩkĩrĩte columns cia kũigana na nĩ ĩkũhota kũnyitĩrĩra nyũmba yake. Ũmũthĩ ũyũ rĩu plot ĩrĩa ĩtarĩ kĩndũ Ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩ mũciĩ na nĩguo ũyũ angĩũka ndekũbatara gũthiĩ mĩkawa-inĩ rĩngĩ tondũ arĩ na gwake na ndekũbatara kũrĩha mabeca marĩa mothe arĩhaga mĩkawa-inĩ. Ũguo nĩguo tũrakwĩra tũngĩka. Oro nawe tuonie kĩea gĩaku wethe 30% thutha wa kũhingũra construction account, tũgwakĩre kamũciĩ ta gaka gathaka na kega, ũgaikaraga na andũ aku, kana wĩ gũkũ Kenya kana ũikaraga nja, kana ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtanya kwenda gũkahũthĩra kana ona gũkomborithagia rĩrĩa wĩna ageni mokĩte. Tũhũrĩre thimũ 0729 506 506 kana twandĩkĩre email info@promitolimited.com. Ũyũ nake Ed arĩ na mĩgũnda mĩingĩ haha na nĩendaga gwaka, nĩarigagwo ũrĩa angĩka na share ciake nĩgetha ciambĩrĩrie kũmũhe value. Na o athiĩ kwendia akaigua share icio itirĩ irongerera mbeca oro na hanini. Agĩtũhe share ciake tũmwakĩre nyũmba cia kwendia. Agĩetha o 30% icio ingĩ nacio tũkĩmũ fund. Rĩu nyũmba ĩno nĩtũrĩkĩtie na nĩ available na nĩyambĩrĩirie nginyagia kũrio nĩ agũri ake arĩa mangĩenda kũhũthĩra. Rĩu mũgũnda ũyũ ndarawendia mbeca iria meragwo, o ũrĩa angĩathũkũmire baida ya 200,000 kana 500,000. Rĩu nĩ kũmuongerera mbeca mũno makĩria akĩendia ĩrĩ nyũmba. Na ũguo nĩguo twĩkaga na value addition. Tũmũhete kahinda-inĩ ka mĩaka 3 akorwo ahota kũrĩha 70% ĩrĩa twamũkombithirie igũrũ rĩa mbeca iria we ahotire kũruta. No account ahingũrire akĩambĩrĩria gũsave oro pore pore, na rĩu arĩ na mũciĩ wĩ ready. Kĩea gĩake ti kĩa 1.5 anymore, rĩu nĩ kĩa mbeca nyingĩ tondũ hena value. And that is what we can do thĩinĩ wa plot yaku. Tũhũrĩre thimũ 0729 506 506 kana twandĩkĩre email info@promitolimited.com. Nyũmba manene twakaga ma gũkomborithia na ma gũikara, ona nginyagia gũkũirigĩra plot yaku nĩ tũteithagĩrĩria gwĩka ũguo, ta ũrĩa ũrona plot ĩno ĩ mwena wa Kamakis kana ĩno ĩngĩ ĩ mwena wa kũrĩa Banana Kiambu. Oro naya mokire makĩhingũra construction account magĩetha 30%, tũkĩmahe mwaka ũmwe marĩhage 70% o pore pore. Rĩu plot ciao nĩ secure na gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra na ndangĩtigĩra atĩ no ĩyo tondũ ti njirige. Ũguo nĩguo tũrakwĩra tũngĩka. Angĩkorwo wĩna plot yaku ũtairigĩte, arĩria Promito, ũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506 kana ũtwandĩkĩre email info@promitoltd.com, info@promitoltd.com, ũtwĩre nĩ ũkwenda tũkũigĩrĩre kĩea gĩaku nĩgetha gĩtikage kũiywo, wĩkore macira-inĩ ũgĩcira nĩ tondũ andũ angĩ moete plot yaku. Ndũrabatara mbeca ciothe, wahingũra construction account no gwetha 30% ya cost ya gũkũirigĩra tũkũrĩkĩrie. Rĩu aya metereire tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ rĩa kwambĩrĩria kũmakĩra, no plot ciao gũtirĩ mũndũ ũngĩiya. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gesimek Rehabilitation Center na CEO wa Promito. Ti kũmũrehe tũmũrehete kuo, tuoka nake tũcoke tũinũke. Ti kũmũrehe tũmũrehete kuo, rwake no gũkoka tũcoke tũkĩinũke ũguo. Andũ wahota kuga kaĩ tũkũrehete. No andũ nĩ arwaru meciria. Andũ nĩ arwaru meciria. Andũ nĩ arwaru Andũ nĩ meciria. arwaru meciria. Na mũndũ nĩ akwenda ũgoka ona ũgaikara ta gũkũ ũkauga niĩ ti njohi, ti indo icio ingĩ. Mwĩ handũ mũngĩhe handũ itireciria maũndũ maingĩ njoke njikarĩre ũguo. Ndĩraheagwo ũhoro wa karũgano ka mũthemba ka mũthuri ũmwe. Kanjau. Cia njaũ nĩwe ũkoragwo nacio. Atĩraire agĩka atĩa? Ĩkĩmonja mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Ona ndaiguaga ahĩtĩirio nĩ aici ta njaũ. He mũndũ wanjũragia karĩ kũ yamuongaga. Story for another day. Ngũkwĩraga ũhoro wa andũ gwĩka atĩ meciria, kũrwara meciria. Mũthuri agathiĩ, mũndũ akorwo akuĩte maũndũ maingĩ makamũhota. Mũthuri agathiĩ betũrũ-inĩ, agathiĩ akarũgamia ngari, akauga nĩ ĩkĩrwo maguta. Arĩ na thimũ araria nayo. Ndwakĩhoria na wakia no era njĩkĩra maguta ihoria. Akauma akĩaragia na thimũ, agathiĩ, agathiĩ na agathiĩ. Na agatiga ngari. Na agatiga ngari. Agathiĩ agaikara mũkawa na agathiĩ agetia cai. Na akambĩrĩria kũnyua cai, gũgoka andũ angĩ. Atĩ makĩenda gũthiĩ nĩrĩo oririe, ĩ ngari yakwa ĩkũ? Akĩririkana. Ndĩmĩtigirio betũrũ-inĩ ĩkĩnyua maguta. Rĩu rĩ, ĩkorwo nĩ agĩthire na Sabina ndĩraruruma rĩ. You can ona nĩ ũndũ he handũ hega tondũ nĩ ngĩoirwo nĩ mũndũ ũngĩ na ĩthiĩ na ngari ĩtwarithio na ũcio athiĩ na ngari. Rĩu ũgĩũka ũkora uge ĩrĩkũ wage ĩrĩa ũngĩbuata. Ona hĩndĩ ĩno ya rĩrĩ, hĩndĩ ĩno kwarĩ na msimu wa mbura rĩ, hena mũthuri aikarĩte ũguo rĩ, ngari-inĩ yake akĩoneka mbura. Iriretwo na maji. Ĩĩ. Ici ng'ano moru. Mũthuri iriretwo na maji. Kĩguo na kĩrakiuma na gũkũ rũgongo. Gĩũkĩte rĩ ni maji. Ingĩmenya na kĩrĩ kĩ. Ikĩmenya rĩrĩ. Ni maji, andũ nĩ arwaru. Hĩndĩ ĩyo mbura ĩrairĩte rĩ, ona Nĩyakua indo. nĩyatũrwaria. Ndinjĩrĩga kwĩrwo hena mũndũ tiwerĩga kũnyandĩkĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno kwahena maĩ rĩ, mũthuri wake aũka akarara mburoti neighbor, akamwĩra atĩ Nairobi ahingĩrĩirio nĩ maĩ. Rĩu rĩ, ndegũtũma ciana rũcinĩ kĩroko ithiĩ nduka, cikamwĩraga baba wĩ mwega na cigeithĩkire ni maji. Ũrĩa maji matuonetie. Ĩratuĩka atĩa? Nĩ ĩrakĩire? Rĩu indo itirambia rĩu indo rĩu indo ndiĩ cirakĩrehwo nĩ kĩ rĩu? Rĩu nĩ andũ macokererie maũndũ. Andũ nĩ macokie mũtũrĩre wakwa wa kawaida. Ĩĩ, mandace. Tũikarĩte abnormal kiasi. Nĩ tũrorĩte, nĩ tũrorĩte. Tũgeithie. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno eroreri a tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja o harĩa hothe mũrĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ kuma kũrĩa mwena wa China, nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ kuma kũrĩa mwena wa Australia, kũrĩa Perth, Sydney na matũra marĩa mangĩ mothe mwena wa Australia, kũrĩa mwena wa Middle East, mabũrũri mothe, Tel Aviv, Jerusalem, Dubai, Gulf yothe nĩ ngwenda kũmũgeithia, andũ a kũrĩa Canada, andũ a kũrĩa America, andũ a kũrĩa Europe, Europe yothe, nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno, na ona andũ a gũkũ Africa kuma kũrĩa Cairo, nĩ tũrĩ eroreri kũrĩa mwena wa Cairo, na nĩ ngwenda kũgeithio na andũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Andũ a Gulf. Na andũ a Gulf. Na gũkũ gwitũ Kenya, kaunti ciothe 47, ndĩmũrehere ngeithi cia aruti aitũ a wĩra arĩa tũkoragwo nao, ma engineers, contractors, project managers na andũ othe a kuma kũrĩa gũgwĩtwo Promito Limited. Ithuĩ tũrĩ o kũrĩa Pension Towers, no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ, no tũratindĩka ũhoro wĩgiĩ wa mĩako kũndũ gũtiganĩte, na no tũrathiĩ na kwĩra mũndũ wĩna kĩa gĩake na nĩ akwenda gwakĩrwo, please ahũrĩre Promito atuonie kĩa gĩaku na ithuĩ tũgũteithĩrĩria ũhoro ũcio ũngĩ wa mwako. Kwega biũ onawe geithĩka. Atũhũrĩre. Maji. Ehe. Atũhũrĩre thimũ, ũtuonie kĩa gĩaku, ta ũrĩa Kahari akoragwo akĩmuonia nyũmba ici ciothe. Kahari akoragwo akĩmuonia tũrakĩra andũ, no andũ matwĩhokeire cia ciao magĩetha 30% thutha wa kũhingũra construction account, na ithuĩ tũkĩmakĩra nyũmba. Rĩu mũndũ arĩ gwake kana nĩ arona nyũmba yake ĩgĩrĩkĩrĩria gũtuĩka nyũmba, na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa, partnership ĩyo na wĩra ũrĩa mũtwĩhokagĩra na wĩra ũrĩa tũkoragwo na nĩ tũkwĩraga angĩkorwo na hihi nĩ kwenda ũrenda kũrĩkĩrĩria nyũmba, ona okorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩaga mbeca ciothe, oro na ũcio nake nĩ tũgũteithĩrĩria wĩra ũcio, tũgwĩkĩre approvals, tũgũcorere nyũmba, tũgwĩkĩre BQ, ona ningĩ tũgwethere tũgũ support nginyagia na mbeca cia gwaka, to nginyagia wethe ciothe nĩgetha we ũtigwo ũgĩetha icio ingĩ cia gwakaga o pore pore. Of course, o ta ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja mũmenyithagia nĩ atĩ no ũhingũre construction account na wambĩrĩrie gũ save o pore pore o pore pore, tondũ andũ aya aingĩ twakagĩra nĩ mũndũ wambĩrĩirie gwĩkĩra mbeca o kahora o kahora, na amwe ao arĩa tũra launch project mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ andũ arĩa tũkoretwo tũgĩka ũguo. Please, ĩtĩkĩrai gũtũhũrĩra thimũ, twĩ kũrĩa Pension Towers. Namba itũ ya thimũ nĩ 0729 506 506, 0729 506 506. O ta rĩngĩ ndĩkĩmwĩre ngeithi mũkĩhetwo nyingĩ mũno, ndĩmũtũme ngeithi nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa othe matwĩroragĩra atĩ ngeithi cianyu nĩ ndĩcikinyagia kũrĩ andũ aya. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahũni arĩ haha, James Gĩkonyo, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Julius Mũritũ arĩ haha, ũrĩa nĩ mũini mwerũ kuma mwena wa Kandara, na kũrĩ andũ maramũmenyaga kũrĩa Kandara. In fact he mũtumia umĩte kũrĩa UK wĩtagwo Priscilla, aranjĩrire ngũrehere ngeithi nĩ wa kwanyu, aikaraga mwena wa kũrĩa England. Na akorwo na njuĩrĩ ta ya waria. Ĩĩ, akorwo na njuĩrĩ ta ya waria. Nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno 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 makĩria. Ndamũkĩra. Na kũrĩ arata angĩ nao akaritũ nao manjĩrĩte ndĩmũrehere ngeithi. Ngwĩciria Ndahithĩka. nĩ andũ ũrame, ngwĩciria nĩ andũ moyaine. Ndahithĩka. Ĩĩ, na rĩu haha nake na mũndũ ũgwĩtwo James Gĩkonyo, Joseph Gĩkonyo. O nĩ ũrathiĩ ũcenjetie marĩtwa pole pole. Tũgĩtagwo James. Ĩĩ. Otherwise andũ nĩ mahingũre account nĩgetha mũndũ ta rĩu mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ ũritũhĩte mũno, na o tũrĩa tũroiga atĩ o ũndũ ũthiaga ũkĩritũhaga ũkĩritũhaga ũkĩritũhaga, no Ngai no egũtũteithia na maũndũ mothe nĩ Na mekwagĩra. Nguongerera kaũndũ rĩu wagweta ũguo, ndora yerekeire kũgwa. Andũ arĩa mũrĩhaga mbeca na foreign currency, please take advantage ya kũrĩha mbeca as early as now. Ndora nĩ kũgwa rĩngĩ. Tũtiaugaga ndeto icio Dithemba na January? Rĩu nĩ kũgwa, nĩ kũgwa rĩngĩ. Please take advantage ya ũngĩkorwo wĩ kĩndũ ũrarĩha gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũrĩhaga na foreign currency, please take advantage ya kũrĩha as early as now, tondũ nĩ ũgwĩcũvĩra kana nĩ ũkwĩhũthĩria mũrigo mũnene mũno. Andũ arĩa moĩ ũhoro wĩgiĩ wa exchange rate mekũmenya atĩ he cost nene mũno mũndũ ahotaga gũcũva na njĩra ya mũthemba ũcio. Ĩĩ. Ũyũ mwanake ndarakĩrĩkirie maũndũ rĩu. Ũyũ mwanake nĩ arĩkĩtie. Congratulations. Na nĩ ndamũkĩra na mũhuko wake wa gwĩkĩra indo ciake, nĩgetha rĩu kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ, Faiza, ta tũrehere mũhuko ũrĩ hau ũguo wa Karitũ ũrĩa akũbanga indo ciake. Kwambĩrĩria kũmwĩra ndirutaga wĩra. Aca, tũtirĩ, tũtingĩthikĩrĩria mũndũ, tũtingĩthikĩrĩria mũndũ We rĩ. ndĩrutaga wĩra. Nĩ ndutaga, ta niĩ ndatũgũtire gũkũ kũrĩa mwatigire mwanjĩra ndũgũte. Ĩĩ, nĩ ũrutaga wĩra. Nĩ ndutaga wĩra. Vaisaka yakoretwo agĩgũkanjĩra. Aca, ũrĩa augaga Atĩ ndararuta wĩra. Ndararuta wĩra ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkĩndiga. Rĩu mũhuko ũyũ rĩ, wambĩrĩrie kũbanga indo ciaku, nĩgetha tũgĩũka kiumia gĩkĩ rĩu ũkorwo wĩna indo wĩ ready. Ĩĩ, sawa. Nĩ twanyitana? Na Twanyitana. ũkĩũmenyerere naguo ndũgakĩũre. Nĩ ngũmenyerera. Ĩĩ. Gũkũ mũkoretwo mũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Gĩkonyo no arahona? Nĩ no arahona. Thĩna wa Ndiĩ kĩhonera. No nĩona nĩ atigĩtie hanini gĩkonyo. Gũtige. Ĩĩ? Na gĩthondekwo biũ ngĩhona. Nĩ ahone, nĩ ahonete ũyũ Karitũ? Nĩ ahonete? Ndahonete, nĩ atigĩtie. Ndũngĩnjĩtĩkia niĩ. Ũ. Ndatigĩtie. Ĩĩ, nĩ atigĩtie. Karitũ ũrĩa kahũri anjũria atĩrĩ, ũtorĩtie ndũngĩnjĩtĩkia niĩ. Eh? Ndũngĩnjĩtĩkia niĩ. We ndũrie Karitũ ka gĩkonyo nĩ mũhonu. Ũyũ ndũngĩiganĩra nguo ici. Akwĩra atĩ wĩtĩkĩre we wĩ mũhonu. Tondũ nguo nĩ nyingĩ. O nguo nĩ nyingĩ. Tũgakua ũguo ihana. Atĩrĩrĩ. Ũguo tũcoke naguo tũke na mũnene nene. Mũke na mũnene nene, ũyũ ndũngĩiganĩra, ĩtiguo ũrĩa? Ũyũ. Ndũngĩiganĩra nguo. Niĩ ndĩ na nguo itarĩ na mbagi. Ndũgacokie nĩ gũkua. Sawa. Ndĩ na nguo itarona handũ ha gwĩkĩra. Ndũĩ uma wa Karitũ. Akĩũrega. Ndũkĩmũhoya rĩwe. Mũhe rĩu we akũhoe. Kĩambia wone. Ũyũ nĩ mwega, nĩ material iria njega. Nĩ ũrarĩrio nĩ kahũni. Nĩ ũkũhe guo. Ũyũ no ndĩmũhe tondũ ndũngĩiganĩra nguo. Nguo ti nyingĩ wa Faisa. Tondũ na wakwa ũrĩa ũrĩhũthagĩra. Faisa. Ota ũhe Josi mũndũ. Faisa. Ĩĩ, he Josi mũndũ. Yakwa nĩ nduĩku, nĩ nduĩku haha ũguo. Ĩ hakuhĩ gũtinũka. Ĩni. Ũhe Josi mũndũ. Josi mũndũ nĩwe ũtarĩ mũhe. Ndĩmũhe. Wauga niĩ. Ũraheo ndũ reke Agwo- reke ũyũ gũcoka ũngĩcoka naguo. reke reke Karitũ atue cira ũrĩa areka atĩ toria ũrĩa ũroria Karitũ. Ndauga Kĩndũ atĩrĩrĩ. kĩa mũndũ kĩendaga mũndũ agatua cira arĩ we. Ĩĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũyũ ĩ ngĩbangaga nguo naguo ĩ itingĩiganĩra tondũ nĩ nyingĩ, nĩ mbagi igĩrĩ, tũgakua o ũrĩa twakuĩte. Ĩĩ. Kana tũke na ũngĩ. Kana mũke na ũngĩ mũnene mũnene Haya, biũ. naho akerwo atĩrĩrĩ, Josi mũndũ ndarĩ mũhuko. Nake kahũni nĩ arawenda. Rĩu hau gũgũthiĩ atĩa? Ũkũhe ũ? Ngũhe ũyũ. Ĩĩ, kabisa. Ũrĩa atakĩrĩ mbagi. Ndarĩ bagi, ndũrĩ bagi. Ũyũ ndakĩgwĩra tondũ ndũnakĩaria. Atanakĩaria. Eh, ũkĩarĩtie mbere ta cokia haha tamba ũrehe Tambore he ca he ci he cira ũtanatuo wega. Tamba ũnyite. Reke cira rĩu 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 Tamba ũnyite. eyarĩtie rĩu ũguo. Nĩ ũtarĩ bagi. Aya. Ũyũ nĩ arenda mbagi tondũ yake nĩ nduĩku mũno haha Ĩĩ. na nĩ mũrũ wa nyũkwa. Nĩ mũrũ wa maitũ. Ũyũ nake ndarĩ mũhuko ona ũmwe Ndarĩ wa ona nguo kĩ. ciake. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu we rĩ, Ĩĩ. ũkũhũthĩra ithimi irĩkũ na ũkũhe ũ? Ũyũ ĩ. Ũyũ ngũhe rĩrĩ. Ngũhe kahũni. Ũrĩa atakĩrĩ mũhuko. Ũyũ ũyũ atakĩra mũhuko. Ngũhe kahũni. Ngũhe kahũni nĩgetha nake one cia gũthiĩ. Ĩ ndarenda ĩ ndarenda cia kũbokera. Amba ũthikĩrĩrie Karitũ ũrĩa rĩu ena mĩhuko igana Ĩrĩ. ma ĩrĩ no ũyũ ndarĩ ona ũmwe. Ũkũmũnengera ũcio. Ũcio ũngĩ ndonoria rĩ. Onoria. Amũnengere nĩ ũkũnengera. Wake ũkĩmũhe oro rĩu mwerũ nĩkĩ? Rĩu rĩu njũrie atĩ nĩkĩ kĩratũma ũyũ ũmũhe ũrĩa mũkũrũ? Wakwa nĩ mũtu. Aheo Nĩ mũnene mũnene biũ. Ũcio ũngĩ ona ndingĩoya tondũ ona kũringana ũrĩa ũhana rĩ Eh. ona no ũtuĩrwo ng'ombe mahuti. Na igua ũcio ũngĩ ũrĩa ũhana. Maikaranagia nake. Eh, atĩ ũhana atĩa? Ũcio ona ng'ombe ĩngĩ no ũtuĩre yani na kũndũ. Waku ũratuĩka nĩ waku ũratuĩka nĩ mũtuĩkangu mũno. Eh, kwatuĩka atĩ ũcio no ũtuĩre mahuti ũcio. Kaĩ ũhana atĩa mũhuko ũcio? Ũrĩ mwega. Ũcio ũngĩ kaĩ ũhana atĩa? Nĩ gũtuĩka ũratuĩka hogo. Eh, eh, eh. Kanyamũ gau ke hakuhĩ gũtuĩka. Josi mũndũ araiga atĩ ũrĩa no kũringana na ũrĩa ũhana no ũtuĩre ng'ombe mahuti. Nĩguo? Atĩ ndũhũragwo, atĩ ndwĩkaga ta twĩre ũrĩa ũhana. Ndũthambagio Eh. ũikagio rungu rwa ũrĩrĩ. Eh. Ũguo nĩ kĩndũ akuĩte ũcio nĩ atĩtie angĩhota kuona kana nĩ ekũmenyerera. Ihinda rĩakwa no rĩrĩkinya. Eh. Ĩni. Kahũni ndũkĩheo ũrĩa atarĩ mũhuko. Atĩrĩrĩ kĩ ũyũ. Kĩ ũyũ. Amba ũtige kidogo nĩ waheana na ihenya mũno. Indo itiheanagwo na ihenya ũguo. Eh. Niĩ ndigũgũthũrĩte. Eh. Eh. Ĩĩ. Ehe. Mũini mwerũ ũhana atĩa? Tũgeithie. Tũgeithie. Ndirĩ na ũru. Ehe. Nĩ niĩ njĩtagwo mũini mwerũ. Nĩ atĩa mũrĩega mũtigĩte ndiamũgeithia. Nĩtwageithĩka. Ĩĩ ndĩgĩtagwo mũini mwerũ ndiĩ ndĩragarũra rĩtwa kũringana na hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nginyanagia na ndagĩka ĩno niĩ ndĩ o sawa no ndĩraigua ngĩthiĩ na mbere na kũhorera na gweterera Ngai. Otherwise rĩera rĩa gũkũ nĩ ndĩraigua rĩkĩndwarithia oro wega ndiraigua ndĩna ũru. Na ndĩracereirwo nĩ my sister mũthenya ũngĩ last Saturday arakĩnjĩra mwĩrĩ kwĩrĩgania. Ĩĩ. We nĩ ũrona gũkũ gũgũteithĩtie? Nĩ kũndeithĩtie mũno tondũ ndaigua nĩ ndĩra change. Eh. Ĩĩ nginya energy ndaigua ndĩragĩa ka energy hau kabere. Ĩĩ. We gũkũ nĩ ũigua ta gũcenjetie kũndũ gũkũ we? Nĩ kũrwara ndĩraigua kũrwara rĩu na ndĩrenda kwĩra Baicanja ahutio nĩ malaria ndĩheo gatawa ka malaria. Ahutio nĩ malaria. Kaĩ ũraigua atĩa? Nĩkaigua heho. Kaĩ kaĩ mũndũ kaĩ kaĩ mwathani arwaraga? Ĩ gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga. Eh. Na we nĩwe mwathani. Na nĩ ũrarwara? Nĩrarwara nĩ malaria ndaigua ndĩna tũmalaria nĩkĩo ndaigua heho ũguo. Ĩ no wagĩire ini? Aca ndiagĩire. Ndũrĩ na ini? Nyama ĩno wambĩrĩrie kuma na tũnyamũ. Ndũkarutanie. Tũcokanaga. Nĩndona nĩgacokana. Ĩĩ ndũkarutanie. Rĩu rĩ, ta nĩtũmũhe update we Jimmy tũrarĩ kuona Mathĩ kũrĩa rũgongo na maũndũ marĩa aroigire. Ĩĩ. Mathĩ nĩ twathire na tũkĩmuona mamu wanyu na nĩ mwega mũno. Okay. Ndarĩ na ũru na nĩ akoretwo akĩenda kũmenya mũhana atĩa tũrakĩmwĩra mũrĩ ega na nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ tũtanarĩkĩrĩria nĩgetha mũkĩaranĩrie nake no arĩ maũndũ arendaga kũmenya nĩ araugaga wa mbere atĩ nĩ arenda we anake ake magĩe na atumia anake ake Magĩe na atumia. magĩe na atumia mwĩ kaũndũ mũngĩenda kuga igũrũ wa rĩa ũguo Ithuĩ no tugire ithuĩ nĩ kũnyitwo tũnyitĩtwo ndoĩ nĩ kũnyitwo tũnyitĩtwo. Ndoĩ ũguo. Mũkanyitwo nũ? Macio nĩ maũndũ marĩa mũthiaga kũmũtara macio nĩ maũndũ marĩa mũthiaga kũmũtara na we ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũhe maũndũ ta macio tondũ macio nĩ gũthiĩ ũkamwĩra tũhikanie kĩhiki kĩa hinya na gũkũ tũrĩ ti gwitũ nĩ kũnyitwo tũnyitĩtwo na nĩ ũramenya obvious wega tũtiinũkĩte kũinũka tũinũkĩte koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũhe maũndũ ta mau. Njagĩrĩirwo nĩ kũmũhe maũndũ ta marĩkũ? Wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra nĩ ũrĩa ũkũhũra ũrĩa ũkũhũra thimũ twaranĩrie nake kwaranĩria Kweheranĩra na rĩrĩ na maũndũ na maũndũ maya. Ta rĩu haha tũrĩ nĩwona nĩ kũrona nĩ kũndũ tũtireketio tũrĩ gũkũ thĩiniĩ. Tũngĩhikanĩria twĩ gũkũ thĩiniĩ? Kana kana ndaria ũru mũini? Mũini mwerũ. Nĩ ndaria ũru. Ta mũndũ woiga atĩa? Ndaranyita, ta mũcokerere. Tũtingĩhota gũkorwo, tũtingĩhota kũhikanĩria gũkũ thĩiniĩ tondũ gũkũ nĩ kũnyitwo tũnyitĩtwo. We ũkoretwo na ndũgũ na airĩtu gũkũ? We ũkoretwo na ndũgũ? Nĩ kũnyitwo manyitĩtwo magacoka makarekio makandiganĩria. We rĩ, ũragĩa na ndũgũ Aingĩ mũno mareketio. Ũragĩaga ndũgũ na andũ mohetwo nĩkĩ? Mohetwo nĩkĩ? We nĩkĩ kĩratũma wĩingĩre na ndegũ icio? Gũtirĩ ndũgũ tũkoragwo nao, niĩ gũtirĩ ndũgũ tũkoragwo nao, no kũgeithania, no kũgeithania ũrĩa mũndũ ageithanagia nake, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo nake nĩguo. Na ithe matirakũhũragĩra nginyagia nguo? Ithe matirakũhũragĩra nginyagia nguo? Kũhũrĩra nguo atĩa? Airĩtu acio. Ĩĩ, nĩ makũhũrĩra nguo nĩ kũnyenda. Kata kĩrĩ o ndũgũ ĩyo? Ĩyo nĩyo ndũgũ, ĩyo nĩyo ndũgũ, kwaranĩria nake ũguo. Na rĩu mathi akiuga mũhikani. Nĩwona kanyau, nĩwona kanyau nĩ karingĩrĩra. Karĩ ihu. Kahari tatwaria kanyau kau. Wamenya nĩkĩ kĩna ihu? Karoragwo nda. Karoragwo nda. Kamenyagwo na kĩ kĩna ihu? Kamenyekaga na nda kũritũha. Rĩu ũkarora nda atĩa? Ũkarora nda yako. Ũkona nĩ karitũ. Kagĩa mwe, ĩĩ nĩ karitũha. Kana kana nĩ karitũ, kanyau kana nĩ karitũ. Nĩ karitũha. Na arĩa mahũragĩra nguo wambe ũmenye ĩ, nĩ mathire rĩu matikoragwo gũkũ. We nĩkĩ kĩratũmaga wĩingĩranie na ndũgũ cia kĩwendo hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ Smek? Wendo wa ti wendo wa Simeki. Niĩ nĩ ndaneo cabaci ciakwa to mũthĩ mũthĩ kũrĩ gwa cabaci ngamũnengera. Ngamũnengera tũkarekania. Ĩthĩ kũu ti kũhakana? Kũu nĩ kũhakana. Ũramũhakana cabaci akakũhũrĩra nguo nĩgetha rĩrĩ, tondũ nĩ ũgũkorwo wĩ mũrwaru, nĩ ũgũkorwo wĩ mũrwaru ta rĩu ũguo ndĩ mũrwaru. Ngeka atĩa? Na ndahũrĩirwo rita o rĩmwe na nĩ ũrĩa nĩ mũirĩtu ũrĩa wa mbere ti wa rĩu, rĩu ndiĩrĩgĩte kũhũrĩrwo. Ũyũ wa thutha ndarahũraga? Aca ndarahũraga. O ũrĩa ainũkire we. Ũyũ aragũteithagia. Twamwĩtaga atĩa? Ũyũ aragũteithagia. Ũrĩa wainũkire. Wanjirũ wa waya. Nĩwona maũndũ marĩa wĩna mo gũkũ? Nĩwona maũndũ marĩa wĩna mo gũkũ na ũrauga ndwĩ na ndũgũ? Ndirĩ na ndũgũ, ti gũkũ, ti gũtige kũnjigĩrĩra igenyo, tige kũnjigĩrĩra kĩgenyo, nĩ wanjigĩrĩra kĩgenyo. Gũkũ gũtirĩ mũirĩtu ndĩ nake, gũkũ gũtirĩ mũirĩtu ngoragwo nake. Nĩ maheni, ĩĩ hau nĩ maheni. Ĩcikũ, ĩcikũ nĩwe mwĩ ndũgũ nake ni. Wanjikũ ũrĩkũ? Ũcio wĩna wĩna nduredi na ahũrire ahũrire mũrĩngĩti, ahũrĩirio mũrĩngĩti. No gũgĩkanĩte ũkauga ndakũhũrĩire. Nĩ ahũrĩire mũrĩngĩti. Ahũrĩra mũrĩngĩti ĩ, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ahũrĩire. Mwĩ ndũgũ? Mwĩ ndũgũ nake? Twĩ ndũgũ no tũkĩmenane, andũ nĩ makĩmenanaga o ta ũguo mũka gũtwarĩria. Nĩ atĩa mwakĩambia kũria mũndũ ciũria itaranyitĩka? Ĩĩ, tũroria atĩrĩrĩ, we ũrauga mũkũrũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria ũhoro wa kũhikania. Ũcio ndagĩrĩirwo gũtinda agĩtũria ciũria ta icio. Nĩkĩ? Mamu wanyu. Kũhikania, mwĩre tũtikũhikania. Nĩkĩ? Ũmwĩre tũtikũhikania, ũmwĩre atĩrĩrĩ. Ũmwĩre atĩ nĩ ũnjũĩ wega, nĩ ũnjũĩ wega we. Nĩ ũnjũĩ wega njĩtagwo Mũritũ. Wenda kũria wega, wenda kũria ũyũ ĩ. Niĩ ingĩatuĩkire mũthirikari. Nĩ wanyita? Na ciũria icio ũranjũria ndũranjũria ciũria njega. Okorwo nĩ ũyũ ũyũ ĩ, ũyũ nĩ ũmũĩ Ngũgĩ. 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 Ngũgĩ wa Karanja. Ngũgĩ wa Karanja. Nĩ ũranyita? Okorwo nĩ ũramera ta rĩu oka gũtwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũranyita, nĩ ũranyita? Oka gũtwĩra atĩ mũkũrũ aratwĩra tũhikanie. Tũrahikanĩria gũkũ? Nĩ kũnyitwo tũnyitĩtwo. Mũndũ nderagwo ũguo. Mũndũ nderagwo ũguo, nĩ ti na ũru. Mũndũ nderagwo ahikanĩrie kũndũ ta gũkũ. Rĩu Babu Wanjirũ arahĩtia. Ĩni, andairwo nĩ kũgweta ũhoro wa kũhikania. We no wende kũhikania? Aca nĩ ndingĩenda kũhikania, nĩ ngwenda gũikara ũguo. Ũtũre ta mũbĩa? Nĩ ngũtũre ta mũbĩa. Nĩ nyendaga gũikarania ũguo, gũikara ũguo. Gũikara ũguo. Na ndũgũ ũragĩa ciake na airĩtu gũkũ? Ndũgũ ciake? Gũkũ. No ũkĩmenane na andũ, no ũmenane na andũ, no ũmenane na andũ. Nginyagia ũkĩmahakaga. Mũraikarania nao, mũraikarania nao. Nginyagia ũkĩmahakaga. Ĩĩ, cabaci ciakwa igĩrĩ nĩ arĩaga ahũra mũrĩngĩti. We kahũni we waiga atĩa nawe ndũngĩenda kũhikania? Ingĩthũra ũhiki ĩ. Ũngĩenda gwĩka ũhiki? Ihinda rĩu rĩakinya rĩ, Ngai nĩwe ũrathimaga mũndũ na maũndũ ta macio. No nĩ ona Ngai ekũrathima no nginya nawe ũikare ũkĩhingũragia maitho. Tiguo rĩu. Nĩ ũrahingũria? Reke kũhingũria nĩkĩ? Wĩna mũndũ mwĩ ndũgũ? Angĩkorwo kwĩna matanya mau rĩ, Eh. no makũhinga. Eh. Araigua we kahũni arenda kũhikanĩria gũkũ. Ũcio nĩ ũcio nĩ ũcio nĩ Mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkoretwo ũkĩmuona tena ndũgũ gũkũ? nĩ ũrĩ ũrona ta tũrĩ andũ tũrĩ ndũgũ na andũ gũkũ ĩtikũigĩrĩrwo. Ya andũ acio akoretwo akĩhakana cabaci nĩ ũmonete? O hĩndĩ o tene o hĩndĩ ĩyo Tũrie ndahũrirwo mũrĩngĩti. tũroria kahũni. Ĩĩ. Gĩtũhe ũhoro. We nĩ ũkoretwo ũkĩmuona gũkũ akĩhaka andũ na cabaci? Aca ndirĩ ndona. Ndarĩ ona nĩ kũigĩrĩrwo. Ketũrie mũini mwerũ. Mũini mwerũ nĩ ũrarĩrio rĩu. Mũini mwerũ nĩ ũkoretwo ũkĩona karitũ tena ndũgũ gũkũ? Karitũ tondũ nyonete nĩ mwaria na andũ othe, ũngĩmenya haha harathiĩ atĩa, haha harathiĩ atĩa, ona nĩ ekwĩrwo. Ta rĩu ndĩronete kĩmwana gĩkĩ no kĩrambia gũkinya merĩ, kamwĩra karitũ ruta nguo ũmũthĩ tũhũre, karitũ akaruta ciake ciothe magatukania makahũra. Rĩu koguo karitũ ũhoro wake no mũritũ. Na nĩ wahũraga, nĩ wahũraga. Rĩu we nĩ kũhũra. Nĩ wahũraga. Nake mwanake agakamũra mũirĩtu nake akakũhũrĩra, ndimenyaga ũrĩhi ona ndamenyera haha wamũrĩhaga na cabaci. Cabaci nĩ cabaci. Na nĩ Wanjikũ ahũrire mũrĩngĩti, nĩ warĩ mũrĩngĩti. Warĩ mũrĩngĩti. Ĩni, ti nguo. Warĩ mũrĩngĩti ũmwe. Magũcoka marĩha nĩ atĩa? Warĩ mũrĩngĩti. Nĩ mekũrĩha na hairĩhi ndiamenyaga tondũ no amenya rĩu ũndũ wa andũ erĩ Mendaine. Mendaine. Atĩrĩrĩ, kwerwo atĩa, kwerwo atĩa Ngũgĩ? Mũndũ nĩ ageithagia mũndũ tondũ mũtima nake. Ndakũgeithia. Wĩra ti wĩra ndacoke gũkirĩra andũ. Nĩ ndĩrareherwo bagi ĩ. Nĩ ndĩrareherwo bagi nĩ aya nĩ aya ĩ. Yaga kũnjiganĩra. Ũnjie kana nĩ ndahĩtia. Aya nĩ ya, aya nĩ ya. Ũrĩa a Jimmy. Na ũngĩ. Na ũrĩa kuria twagwĩtaga kuria. Twamwĩtaga kuria. Yarega kũiganĩra. Nĩranyita. Yarega kũiganĩra. Yarega kũiganĩra. Yarega kũiganĩra ndamwĩra nguo ciakwa nĩ nyingĩ o ta ũrĩa wakuĩte. Nĩ ndonire itingĩiganĩra. Itingĩiganĩra nguo icio nĩ nyingĩ. Ndamwĩra bagi niĩ ndakĩnengera kahũni bagi kana nĩ ndahĩtia ndamũhe. Kana nĩ ndahĩtia. Wake wakiheana na ndukuĩte nguo. Ndikuĩte nguo. Akũnjĩraga bange nguo tondũ kiumia kĩngĩ kiumia kĩngĩ nĩ akũngĩra. Rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ, ake ona akĩngĩraga nguo itingĩiganĩra nguo iria ngoragwo nacio nĩ nyingĩ. Kana tiguo Faisa? Ĩ ti nguo nyingĩ? Ĩni. Acoka akwĩra ũhikanie ta mwĩre. Aca, kũhikania tigana nake akũmũhe maũndũ maingĩ mũno, akũmũhe maũndũ maingĩ mũno ũyũ. Ũyũ agũtũhe maũndũ maingĩ mũno Faisa. Na tũkora tũhoreire wega gũkũ, itiguo? Na tũkora tũhoreire wega tũtarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩwona nĩ inyuĩ mũgũka mũtũrehere maũndũ moru. Mwatũkora tũhoreire, mũtiatũkora tũhoreire. Nĩ mũtiakora tũhoreire. Mũreke tũhorere o ũguo tũkũhoreire. Maũndũ ma kĩhikanio na Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, arakwĩra atĩrĩrĩ, ona ũtige gũtinda ũkĩmũbanga kũinũka nĩ aiganĩire gũkũ. Gũkũ kwĩna thayũ. Ti kũiganĩra ndinauga ũguo, thikĩrĩria, ndinauga ũguo. Ndinauga ũguo, ndauga atĩrĩrĩ. Ta theria hau. Theria ũhoro ũcio. Theria ũhoro ũcio, ndauga atĩrĩrĩ, mwakora tũhoreire. Na tondũ mwakora tũhoreire ĩ, ũhoro wa kũinũka, ũhoro wa kũinũka nĩ Ngai ũrehaga, nĩ Ngai ũrehaga. O toguo wandehera bagi yarega kũiganĩra nguo ndamĩhe kahũ. Kahũ nĩ ikũiganĩra. Ũkenda kuga atĩa? Ũkĩrehe kanyamũ karĩa watũrehera ũmũthĩ. Ũmũthĩ no ũgĩũke ũguo ũrĩa woka. Kanyamũ karĩa watũrehera ĩ, nĩ ũgĩtũrehere twĩna ũrĩa mũini mwerũ. Ũmũthĩ nĩwona tũrĩ atatũ. Ĩ, we tũgeithie wega Joyce mũndũ nĩgetha andũ mamenye nĩwe ni. Oh yes, nĩ atĩa mũrega mũtigĩte mũgeithia erori othe. Nĩ niĩ mũini mwerũ. Ndatũgũtire. Na nguo nĩcio ngũrũ. Nĩhoreire gũkũ, ndĩ gũkũ mwena wa. Ndarutirie kuma haha. Ndũkĩre kĩo ũrĩa ũngĩ ageithanie. Ũrĩa wanjĩrĩte. Ndarĩkirie. Kĩo ũrĩa ũngĩ ageithanie. Thiĩ na mbere. Haha tũhoreire. Na athuri arata. Ũguo mũragĩtuona. Na o ũrĩa ndamũtarĩirie gwitũ nĩ kũraihu hakuhĩ na rũcinĩ. Na Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngoretwo ngĩhoera o mũndũ o mũndũ. Na nĩkĩo ndaugire tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ndũmĩrĩri nĩ ndakĩmĩnyita ĩngĩ andũ acio me kũu ũguo majuu. Ngeithi ciakwa nĩ ndamũkĩra. Ndamũkĩra na ngatho. Na twĩna mũthuri ũyũ ti Karitũ rĩ, Eh. nĩ mũrata wakwa mũno. Eh. Na ndanjĩraga maũndũ mangĩ na mangĩ. Rĩu ũhoro ũcio wa kũhũrĩrwo nguo ndanjĩraga ũrĩa marĩhanaga. Eh. No no tũikaranagia gũkũ na thayũ. Eh. Kwĩra ti nguo ndahũragĩrwo nĩ mũrĩngĩti wendwo niĩ nĩ mũrĩngĩti na warĩ ũmwe. Mũrĩngĩti warĩ ũmwe. Ĩni, na ndirĩ ndahũrĩrwo rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩni. Na ndikĩiguĩte gũthiĩ na mbere kana gũcoka na thutha. Niĩ njiguĩte o kũhorera oro ũguo na mwathani. Twĩna arimũ gũkũ nĩ maratũtara magatũthomithia na ũhoro ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara. Gatarenda kĩndũ ũcio. Na ũrĩa twagĩrĩirwo na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ change twĩ gũkũ SMEC. Na ngakenera ũndũ ũcio nĩ tondũ rĩu ona mũng'aro ũrĩa wa kanyuanji nĩ wanjehereire. Ũhoro wa kũgucia tũbĩgi nĩ ũnjehereire biũ na ngatuĩka mũndũ mwĩkindĩrĩku. Koguo ngauga kĩrathimo kĩromũkinyĩra. Amen. We nĩ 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 change nginya mũng'aro ndũrĩ naguo. Mũng'aro nĩ mũthiu biũ. Ĩĩ. Nginya gacohi. Nginya gacohi. Na nĩwona wambĩtie gũita guoya. Nĩ njitĩte guoya. Ndĩraigua guo. Nĩ njitĩte guoya. Uma na thĩna wa mũhuko? Eh? Uma na thĩna wa mũhuko? Niĩ thĩna wa mũhuko no ũkĩnĩndĩ. Ndikagia hau gakũnia-inĩ. Ĩĩ, ehe. Yes. Ĩĩ. Thank you. Amũkĩra ngatho. Ĩĩ We nĩ ũkwĩbanga na njĩra ingĩ. Niĩ ndĩna ndĩna guo nguo tondũ ndahota gũkorwo ndamũthikĩrĩra ndamũthĩnĩkithia. Oh, korwo nĩ arĩo nĩ na ndarĩ na handũ ha gwĩkĩra nguo. Handũ ha gwĩkĩra. Oh, wamũiguĩra tha. Mũikaraga nake rumu ĩmwe? Tũikaraga rumu ĩmwe. Rĩu Jose mũndũ rĩ we nĩ ũraigua rĩu kuma oka gũkũ rĩ nĩ ũraigua mwĩrĩ nĩ wambia gũcokereria hinya? Nĩ wambĩrĩirie gũcokereria hinya. Ĩni. Na ngaigua nginya ona maũndũ marĩa no me mũndũ amba gũtiga nyamũ ĩyo oro ũguo. He hĩndĩ mũndũ agĩaga na maroto ũtukũ. Ũkonaga manyoka, ũkonaga maitũ maingĩ. Rĩu wamba gũtiga wambire kuona manyoka? Ndahauga mũno nginya ngaikia mateke. Gũkũ? Ona nĩ imba wakwa akanjĩra rĩu ĩrĩa tũkĩriganĩtie gĩtara akanjĩra ona he hĩndĩ wendaga kuga mbu. Kana rĩngĩ kũrĩithania magego atĩ kana ngarigwo kana nĩ atĩa. No rĩu ũhoro ũcio nĩ ũnjehereire. Wanarota ũkĩgwa irima? Kwanza ndĩ kĩrĩma igũrũ handũ. Ngĩthiĩ gũkĩra ũguo. Rĩu ngatirũka. Rĩu kĩone nĩ handũ haikũrũkĩrĩire ũguo. Harĩa kĩanda hena valley. Hana ũguo. Rĩu ngĩgwa harĩa mwatũka-inĩ nĩ kũingĩra rĩu na kũrũ ũguo. Na hĩndĩ ĩyo wĩ kĩroto-inĩ? Nĩ kĩroto-inĩ. Nĩ kuga mbu. Ngathiĩ gũthiĩ ngiritĩte. Anga hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩagũire ũrĩrĩ. Tondũ ndakorire rĩu magũrũ nĩmo mahutirie thĩ mbere. Nĩ iroto bani? Iroto bani bani. No rĩu nĩ cithiĩte cinjehereire. Kũringana na ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩrikaba. Nĩ ũkũrota mũgĩtemangana? Ĩ mbara. No he hĩndĩ ĩmwe ndarotire kĩngĩ bani. Niĩ ngũthiĩ ngacomokerwo nĩ ngui ta inya. Rĩu ngui ngona ici ici ndikũrĩra. Ici nĩ kũrũa nacio. Rĩu ya mbere ndamĩnyita ũguo rĩ, ngĩthiĩ ngĩmĩnyita mũnuka wega. Ĩno ĩngĩ ngĩthiĩ kũmĩnyita rĩ, ndaharũkire kanua ka mũnuka. Rĩu nĩwona nĩ yanũma guoko gũkũ. Rĩu ningĩ nĩ kũrekia ĩno. Ndigũkĩmĩnyitĩte biũ. Rĩu ningĩ nĩ kũrekia ĩno. Na ici ingĩ no irandũgĩra na gũkũ thutha. Ningĩ ngĩthiĩ kũnyita ĩno ĩngĩ, ningĩ ngĩharũka oho. Rĩu kĩrore rĩu kũgucanĩrio nĩ ngui. Na ikũrũmĩte biũ. Ici ingĩ rĩ no cirathiĩ reke ngwĩre. Ndokĩrire ndarakĩtwo nĩ moko. Rĩu rĩrĩa ndamundirie thitima nĩ ndaumire. Rĩu ngĩmundia thitima tondũ ndaigua moko ta mararaka. No mũrũme. Kĩarĩ kĩroto. Iroto bane bane yani. Ona nginya he hĩndĩ ĩngĩ ndarotete rĩu ndĩ ũtambĩte igũrũ. Atĩ wĩ mũtĩ igũrũ? Ndĩ mũtĩ igũrũ. Ngĩona rĩu handũ ha mũtĩ ũyũ thiĩ mũtĩ ũyũ ũngĩ atĩ nyambe nyume nĩ kũhũrũra. Ndarĩgia harĩa igũrũ. Handũ ha nyume rĩ, ke ndũge ndũgĩre rũhonge rũrĩa rũ. Eh. Rĩu nĩ kũrũga ngarũma. Eh. Rĩu nĩ ngũharũrũka ũguo. Ehe. Rĩu ngĩũka kũringa. Ũkĩgwa thĩ rĩ, ĩ. Ĩ ndakĩmĩci rũhonge rũrĩa rwa mũtĩ ũrĩa ũngĩ. Eh. Ngĩũka kũringa thĩ rĩ, Eh. nĩguo ndahahũkire oro rĩmwe. Eh. Rĩu reke ngwĩre, Eh. kũhahũka ndahahũkire, Eh. ndagurumũka, ndahũmĩte na nĩ kũhũma kĩa biũ. Eh. Ngaigua biũ biũ nĩ ndĩ mũhũmu. Kwoguo nĩ ndagiginyanĩte mũno. Ngĩtamba mũtĩ, na ngĩũcura, na ngĩrũga harĩ ũrĩa ũngĩ. Rĩu iroto ta icio, na cikoragwo ci iroto, ũrona nĩ ũndũ wa ma biũ, no wagurumũka, nĩ ũiguaga nĩma, okorwo nĩ kũhũma nĩ ũhũmĩte. Jimmy no Kũinaina. no na caitani aiyaga destiny cia andũ aingĩ tondũ ta rĩu mũndũ ta ũyũ ndangĩrota ũrĩa gũikara wega Aca. no akĩrũmwo Arota akĩrĩo nĩ ekanũire ka ngui. ngui Akĩrĩo nĩ ngui. Ĩĩ. Eh? Atĩ- Ararakĩtwo atĩ ararota akĩgwa na mũtĩ atĩ ararakĩtwo kũrarakwo. Ĩĩ, at- Kũrũmwo biũ, Eh. ĩtagui ũguo rĩ, Eh. harũkie kanua gatagatĩ. Eh. Nĩ igua ararota atĩa kĩrĩma-inĩ akĩgwa Ĩĩ. gũkũ we nĩ ũrarota kĩroto bani Aca ndirĩ ndarota. Eh. Ona ũkĩgwa irima Ona ngĩgwa irima. Eh. Ũngĩciria atĩa ũhoro wa mũndũ ta mũini mwerũ ũguo atĩ ararota ngui ĩkĩmũrĩa ciara? Karitũ. Mũini ndona hau nĩ horu. Hau nĩ horu. Mũndũ ndarotaga ũguo. Kĩroto nĩ gũka gĩũkaga. Kĩroto nĩ gũka gĩũkaga. Eh. Na ti kwenda arakĩenda. Ti kwenda. Eh. Eh? Ĩ uma Aramwĩra kayuma kayuma kũgucia thigara Aca ndigucĩtie thigara nyuma kahinda kanene ndirĩ ndĩrathiĩ kahinda kanene kuma rũcinĩ. kotara gĩthamba moko Nĩ ndethamba nĩ ndũrona. Eh. Na ũru. Nĩ arata aku acio. Kũngeithia mangeithia. Eh. Rĩu rĩ nĩ ngwenda mũhutĩrie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa tũrĩte agwetete haha ũrĩa ũrĩa twerwo nĩ maitũ ũhoro wa kanethiti Ĩĩ rĩu Eh. he nĩ tũraheirwo ũhoro ũngĩ. Mũkũrũ harĩ o maũndũ maingĩ aratũmanire. Wa kũhikania tũtiarĩ kwĩra. Ĩĩ. Na nĩ twaiguanĩra. Ĩĩ. twaiguanĩra atĩa ũhoro wa kũhikania nĩ ũkũhikania Ah, niĩ kũhikania ndikũhikania. Ĩĩ no nginya Ĩyo ũhikanie rĩu nĩ ndũmĩrĩri. Mũciari ndakararagio. Ĩĩ ndũngĩkararia mũciari Ũyũ wa mwana mwĩra nĩ ndikũhikania. Mũciari nĩ Ngai ya kerĩ. Atĩ ndũkũhikania Mwĩre mwĩre ndikũhikania niĩ ona ndamwĩrĩte ngamwĩra ndingĩthaa kũhikania. Eh. Nĩ ndamwĩrĩte. Eh. No ngaruo no ngoya arenda hikanie. Atĩrĩrĩ mwĩre twambe tũhorere. Twambe Anake matienda kũhikania Anake ma rĩu rĩakinya rĩ no arĩigua. na by the way nĩ ndĩrairwo ndĩmũgeithie mũno nĩ Bishop Kamura. Ĩĩ Bishop Kamura. Ĩĩ Ĩĩ. nĩ arokĩte wabici gũtũgeithia. Oh wow Ĩĩ na tũraikara mũno na njĩra njũke ndehere mũndũ ũgwĩtwo Karitũ Karitũ nĩ wageithio nĩ Bishop mena kahũni na mũini mwerũ Ĩĩ. ndĩmarehere ngeithi Ĩĩ. cia Bishop James Kamura nake nĩ mũrũmĩrĩri mũnene mũno wa ũma wa ũhoro ũyũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, we waugire kanethiti nũ tondũ mũkũrũ nĩ atũheire ũhoro ũcio. Oh, ũcio ndangĩmenya, ũcio ndangĩmenya. Kanethiti nĩwe mũthee nĩwe ũnjiarithĩtie, nĩwe ũnjiarĩte. Mũkũrũ nĩ Na atũ akoragwo gakũrũ nĩ mũthirikari. Nĩ mũthirikari akoragwo e mũthirikari. mũkũrũ nĩ Ĩ we atũtemire. gĩkonyo Mhm. We gĩkonyo no nĩ ũĩ mũndũ ta ũcio? Ũcio ũyũ ndangĩmũmenya. Nĩkĩ? Ndangĩũmenya atĩa Na mũrĩ a nyina ũmwe Ndangĩmũmenya tondũ ithuĩ tũciarĩtwo tũciarĩ nĩ niĩ ndũhana mũhana mũthee hana mũthee ũcio gwĩtwo kanethiti nginya kũmbwo gwakwa ĩ ndona ndirĩ na ini ndirĩ na ini rĩu kana kana nĩ ndahenania ngũgĩ ndirĩ na ini ĩtiguo onake ombĩtwo atarĩ na ini no Ũ. ciarithĩtie Ũ. kanethiti Ehe. Ĩĩ. Kaĩ We ũyũ ndũĩ kanethiti we Karitũ kahũni Ũrige karigwo nĩ ithe ũyũ oĩ ithe nĩ mũndũ wĩtagwo Mũkune wa Njũkĩ. na nĩ waigua tiwe mũciarithĩtie Nĩwe nĩwe ũgũciarithĩtie Eh? Akĩrĩ we mũthee. Oh, sawa noho ĩ noho oro nawe. no gũcoka noho gũcoka ta rĩu angĩrekia gũcoka o gwake itiguo Ĩĩ. Kaĩ kaĩ ũngĩrekio ũngĩthiĩ kũ Eh? Eh? Kaĩ ũngĩrekio ũngĩthiĩ kũ ingĩcoka o hau Kwao. ingĩcoka o hau no niĩ ona ngĩcokaga nĩ ndingĩriganĩrwo nĩ mũthee ũrĩa ũnjiarithĩtie wĩtagwo Kanethi Ko tangĩgĩthiĩ kwĩ mũthee ũcio waku wĩtagwo kanethiti Eh? handũ ha gũcoka kwa mũkune Eh, kũu kũu nĩ kũhika twahikĩte Eh, mũthee wakwa nĩ ombirwo na akoragwo arĩ mũthirikari. Atĩrĩrĩ, mũkũrũ nĩ atũ Etagwo Kanethiti. Mũndũ no ngĩkararie baba. Mũkũrũ nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, Ũndũ ũcio ndangĩmenya, ũcio kũmũria ciũria, ũcio ona kũmũtara ũguo mũramũtara mũkamũtara maũndũ ĩ. Maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ rĩu na nĩ mũndũ ũkũrire. Ũcio nĩ mũtumia mũkũrũ mũno rĩu. The by the tũmĩtaga by the by the nĩ by the by the by the ĩ twambe twoere thĩ by the By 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 ndĩrenda ũnjĩre tona ndimiũĩ. Tauga by the By the by the ĩ nĩ mũtumia mũkũrũ mũkĩmũhe maũndũ mũkĩmũhe maũndũ mũkĩmũhe maũndũ maitũ atĩ tũhikanie twĩke ũũ nĩ mũtumia mũkũrũ obvious. Ĩ. Eh? Mũtumia mũkũrũ mũtigĩrwo kũhe mũmwĩrwo rĩu kũmwĩra ũrĩa tũgũcoka mũciĩ Eh. tũmũcokere tũmuone tũmuone na maitho tũmuone na maitho ĩ rĩu arabu agĩcoke agĩtwĩre ũrĩa kuga. Nĩ araugire Ĩ. Ũndũ ũmwe araugire nĩ atĩ ndekwenda kũigua rĩtwa rĩa mũndũ ũcio mũreta Kanethi ti rĩkĩgwetwo. Ĩ. Ĩĩ. Okay. Rĩu nĩ araugire mũndũ ũgwĩtwo Kanethi ti ndekwenda kũigua gĩkĩgwetwo. We nĩ mũtumia wa Mũkunĩ Ĩ. na ndoĩ mũndũ ũngĩ oĩ Mũkunĩ. Oĩ Mũkunĩ. Koguo we ndũ onawe ndũgacoke Na kũgweta Kanethi. ndũgacoke kũgweta Kanethi. Niĩ nani ndingĩaga kũgweta Kanethi ti tondũ nĩwe ũnjiarithĩtie. Ta rĩu ona nowe nĩerĩgĩte kũhũra thimũ o gũkũ na gĩkuoya ndoire thimũ na Atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ. tũgĩthire kũ rĩu? Akĩnjĩra nĩ Ta mũkanie. akĩnjĩra ngũgĩ ndĩmwĩre andekithie andekithie nyinũke nyinũke mũciĩ. Nĩ ũrarĩrio nĩ kahũni. Mweri. Arauga atĩrĩrĩ, tũgĩthire gwĩ Kanethi ti ũcio eko mũkũrũ maũndũ twarigwo rĩu gwetwo gwake. Nĩguo. Ta mwĩre ndaraigua. Amĩire tene niĩ nĩ hĩndĩ ndamĩra. Mũndũ nĩ aikaraga agĩgathiĩ kahinda rĩu ona kona rĩu ithaa rĩaku nĩ rĩrĩ. Niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ baba tondũ nĩwe ũnjiarithĩtie na ngombo ũguo. Ndingĩmũkana na ndingĩmũkana atĩ tondũ nĩaumire kũrĩa nĩaumire kũrĩa nĩarutirwo kũrĩa arĩ mũndũ mũthuri mũkũrũ agĩtunywo agĩtunywo mũgũnda. Ndingĩmũkana nĩ tondũ wa gũtunywo mũgũnda. No igua Ngũgĩ? Ndingĩmũka ndingĩmũkana. Endia. Endia. Eh? Njigua nĩ mũgũnda endia. Nikani ũcio mwĩnake? Eh? Ngũgĩ nĩ nikani ũcio? Ngũgĩ nĩwe ithuĩ ndĩragĩũta Ngũgĩ we tũkũĩ Ngũgĩ Ngũgĩ wa Karanja. Eh, Mũmbũi. Ĩ ũcio. Eh. Eh? Eh. Ĩ niĩ njĩtagwo atĩa? Ũyũ tũmwĩtaga tũmwĩtaga thuo. Nĩ thuo. Ĩ ũyũ wĩtaga atĩa? Eh, mũini mwerũ mũini mwerũ ndũrĩ watũhe marĩtwa ma marĩtwa maku no no ũrĩ no tũkũigua kũigua tũigua ũgĩtwa mũini Ndĩ mwerũ. mũini mwerũ kana Jose Mondo, the son of the late poor millionaire. Wĩtagwo mũini mwerũ mũini mwerũ waũ? Waũ? Ĩ ũguo egweta ndũmwĩre ndũgwete The ũguo. son of the late poor millionaire. Ndagweta ũguo. Millionaire. Aha. Ndirarega ndirarega marĩtwa mau mothe ũragweta. Marĩtwa maku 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 hasa marĩa waciarirwo Akĩrĩ marĩa mwaragweta. waciarirwo marĩa waciarirwo namo. Nĩ mwaragweta. Auga atĩa? Arauga etagwo Jose Mondo, the son of the late poor millionaire. Tauga ũguo. Taguo ũhoro ũcio. The son you you millionaire you The millionaire. son of the late poor millionaire. Rĩti rĩti wambe wera rĩti. You are you are Ambĩrĩrie na Jose Mondo. Joyce Mondo Jose Mondo. Joyce Mondo Jose. Joyce Jose. Joyce. Ĩĩ. Eh, The son of the late poor millionaire. The son la the late ini millionaire itiguo. The son of the late poor millionaire. Pure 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 poor millionaire. Yes. Millionaire. Marĩtwa maku nĩmo mau? Marĩtwa mau nĩmo maingĩ. Ĩ marĩtwa maingĩ. Okay, gatirĩ marĩtwa mangĩ ũngĩkorwo namo rĩu tiga macio na nĩ ũgacoka ũmenyekane tũkĩtwo haha marĩtwa tondũ nĩngagwĩtiria marĩtwa nĩngagwĩtiria marĩtwa nĩ ndingĩenda gũikara na mũndũ itoĩ ũrĩa etagwo. Ĩ, Ai, Tũgĩtagwo tũgĩũkaga haha tũgĩtwo ladies ũrĩa ĩ nĩngarũgama nĩngarũgama Atĩ mwĩtagwo ndũĩ? Ladies stand twĩtagwo ladies nĩngarũgama nĩngarũgama ndĩmwĩte nĩngarũgama ndĩmwĩte Eh. eke atĩa Eh. Rĩtwa rĩake. auge marĩtwa make tondũ niĩ ndingĩenda gũikara na mũndũ itoĩ marĩtwa make. Ĩ. Akiuga marĩtwa make. Eh, hau hatirĩ hatirĩ thĩna hau ũhenanie ũhenanie no nĩ ũkaheana marĩtwa maku handũ harĩkũ hau na nĩ mandĩ nĩ mandĩ ti kũndũ kũraihu ĩ mandĩ mandĩ tũkaga haha ĩ Auga etagwo Jose Mondo. ĩ Nĩmo marĩtwa make. ĩ marĩtwa make Ĩĩ. Rĩu rĩ mwĩre ũrĩa ningĩ araika Kanethi ti akoragwo kũ. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. Kanethi ti ũcio ũratuĩka nĩwe ũgwetaga rĩ Ĩĩ. ũratuĩka nĩ ahurũkire. Kanethi e muoyo na nĩ ombirwo rĩngĩ na rĩu na tondũ nĩ ombirwo rĩngĩ na rĩu akoragwo arĩ mũthirikari by the way. Ĩĩ, akoragwo arĩ mũthirikari rĩu ambie ũmenye rĩu ũmenye nĩ oyaga Ũmenye nĩ oyaga atĩrĩrĩ mũcinga. Ũmenye atĩrĩrĩ, ũguo ũrerwo nĩ Jimmy rĩ, ũragweta ũhoro wa mũndũ ũkuĩte. Ũraria ũhoro wa mũndũ ũkuĩte nĩkĩ? Ona mũku nĩ agĩkuire. Ndũĩ ũcio tũtiragĩkararia. Eh? Ndakuire. Tũtaragĩkararia. Na agĩthikwo. Na tũtiramũgweta. Tũtiramũgweta na We ũragweta mũndũ tũtirakararia. ũkuĩte nĩkĩ? Na Kanethi nake nĩguo tũrerirwo nĩ mũkũrũ nĩ ahurũkire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndio kwanja akuire tene mũno. Kanethi Ĩĩ nĩ ona mbere ya mũkuni. No No ũyũ aramũgweta nĩkĩ No ũyũ Kahũni? arakĩmũgweta nĩkĩ? Kanethi no igua na akuire Nĩ tene. kũrĩa moyanĩire nake. Tambũkanie we Kahũni. To mũkũrũ nĩ atũtũmire kĩama. Ah, ũcio hatikĩ na thĩna. Oh, mũtikahe mũkũrũ maũndũ maingĩ tondũ nĩ mũndũ mũkũrũ rĩu. Mũtikaige gwĩka atĩ gũtũingĩrithanirie nake atĩ nginya mũkĩonana nake nĩ arauga kĩĩ. Ta rĩu ũguo tũngĩrekio nĩ gũkena angĩkena, ingĩrekio nĩ gũkena angĩkena, ti kũheana angĩheana maũndũ ma kũhikania. Ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarekirio nĩ gũkena akenire. Agĩcoka kũigua nĩ ndanyitwo ĩ, nĩ maithori aitaga. Ĩni. Nĩ maithori aitaga. Ona araigaga atĩrĩrĩ, ona handũ ha gũtinda ũgĩcoka na kũu no wetherwo handũ hangĩ ũrute wĩra handũ ha gũtinda ũgĩcoka na gĩcagi. Wĩra ũtarĩ mũritũ. Gũtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra ngwetherwo ngũcoka ona gwitũ mũciĩ. Arakiuga ndarakwenda kũu. Arenda rĩrĩ, arenda ũrute wĩra ta arũme arĩa angĩ. Gwĩka ndaranyenda ĩ, gwĩka ndaranyenda ĩ, ũreke horere o kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ niĩ gwĩka ũguo, gwĩka ũguo hũrĩre Kanethi ti thimũ, toguo thimũ ĩyo ndĩraragia nayo, hũrĩre Kanethi. Naigua Kanethi ti ndarĩ ho. Nĩ akuĩte. Ekuma kũ? Ndũkuga baba nĩ mũkuũ. Baba nĩ ombirwo rĩngĩ ona ta rĩu ona ta niĩ ingĩkua nĩ ngombwo rĩngĩ tondũ ndirĩ na ini ndĩ mwathani. Mwathani atĩ we mwathani kĩ? Ndũkũgweta baba, ndũkũgweta baba nĩ Ta rĩu ũrenda kuga ona niĩ nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo rĩngĩ. Mũndũ ndoragaga baba wao kana tiguo Ngũgĩ? Hau mũndũ ndarema baba ombirwo tene na akĩoya mũcinga. Rĩu akoragwo na mũcinga, rĩu akoragwo arĩ mũthirikari. Ta rĩu we ũngĩũmbwo rĩngĩ ũngĩgĩtuĩka ta kĩ? Ona maũndũ mau mothe nĩ kũmũigĩ Kahũni. Ndũngĩhota kuona aya nĩ kũigĩrĩra maraigĩrĩra mami ti atĩ maũndũ macio mothe mami nĩ warie. Gũtirĩ na maũndũ ta macio me. Gũtirĩ maũndũ ta macio amarĩtie nginya mami gũtirĩ maũndũ arĩtie. Mwarie maũndũ mangĩ ndangĩaria nũngĩte mwana wake. Nũngĩte mwana wake tauga nũngĩte mwana wake. Kana nĩ marenda mahike. Ĩĩ. Ĩĩ. Macio tũtaramenya. Acio marauga atĩ tũmahikie. Marĩ ho. Ũthikĩrĩrie ũrĩa Kahũri aroiga. Kahũri aroiga atĩrĩrĩ, kana kwĩna andũ marauga tũmahikie meha tũmahikie. Koguo tũkũrehere mũndũ wa kũhikia? Eh? Arĩ ho rĩ, no nĩguo kũrũcia rau. Aroiga. Angĩkorwo he mũndũ. Eh? Eh. Okay. Eh. Rĩu Kanethi ti twauga atĩa? Ndũgacoke kũgweta Kanethi ti nĩ akuĩte nĩ waigua. Nĩ ũbatiĩ Ũcio nĩwe daddy. Ĩĩ no ndarĩ ho, no ndarĩ ho. No ndeho. E muoyo, nĩ njũĩ e muoyo. E muoyo ekũ? E muoyo na akoragwo Gakũrwe. Akũhũrĩire thimũ yao na thimũ yao. Thimũ yake. Ahũrĩra ũ gũkũ? Ahũrĩra mũndũ ũngĩ, ahũrĩra mũndũ ũngĩ amwĩra arauga anyinũkie mũciĩ. Tũhe namba yake Tũhe tũmũhũrĩre. namba yake tũmũhũrĩre. Tũhe namba yake. Rĩu namba yake ndingĩkorwo nĩ ndĩrariganĩirwo tondũ nĩ kũhũra arahũrĩte. We ũkĩrĩ Ngai. Nĩ kũhũra arahũrĩte. Niĩ nĩ kuoya ndĩroire thimũ, tũraranĩria, ti namba arahete. Mũraria na andũ makuĩte nĩkĩ ngomi? Na mũraria na ngomi. Tũrakĩaria na ngomi atĩa mũndũ ũyũ? Ndũkũnjikia cikiciki icio ũnjikagia. Wanjie gwĩthũa moko ũguo, wanjie gwĩthũa moko ũguo, na nĩ niĩ wanjikia cikiciki. Ngomi tũraria nacio, ngomi icio tũraria nacio. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo rĩngĩ na nĩ ndakwĩrĩte, nĩ ombirwo rĩngĩ na rĩu akoragwo arĩ muoyo. Ndũkĩnengere karanja namba. Nengera namba yake tũmũhũrĩre, Namba kĩo yake mũhũrĩre. Nĩ kũhũra Oya, arahũrĩte thimũ, nĩ kũhũra mũhũrĩre. arahũrĩte thimũ. Ona niĩ haha ndingĩhota kũhũra thimũ tondũ nĩ kũhũra arahũrĩte. Arahũrĩra ũ? Ahũrĩra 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 mũritũ auga. Mwarĩ na ũ gũkũ? Thimũ ĩrĩa wahũthĩrire ĩkũ? Eh? Werĩ na kũrĩa rĩ Ĩĩ. ahũrire thimũ ya gũkũ nĩgetha tũmwĩtie namba. Rĩu na o, tũmwĩtie namba. Mũnjeci ũcio nĩ ambire kuma ũrĩa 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 ndĩroete thimũ. Ndoire thimũ kũrĩa na akĩngeithia mũno. Aretagwo atĩa? Kanethi na akĩngeithia mũno. Ũkawarie na baba wanyu. Mwaririe atĩa nake? Mwaririe Ndamwĩrire ndamwĩrire ngiri ndamwĩrire ngirie kuma niĩ. Ndiamwĩrire maũndũ maingĩ. Hena maũndũ mangĩ akwĩri? Tũgakĩamba gũthiĩ gwetha Kanethi tumuone. Ĩĩ nĩ twambe tũmuone. Ĩĩ sawa. Tũmuonie. Ĩĩ nĩ ngamuonia. Onakorwo nĩ ngomi. Ĩĩ onakorwo nĩ ngomi. Onakorwo nĩ harĩa athikirwo nguonie. No ndingĩkuonia harĩa athikirwo ngakuonia nĩ woyo arĩ muoyo. Mwaranĩrie nake. Nĩ ũkwenda tũbange ũguo? Ĩĩ tũgũbanga. Ĩĩ tũgũbanga. Tũgũtware ũtuonie nĩ wĩ ũyũ. Ngamũtwara rĩu tũgĩtarĩrie ngwerethere ngari nginya ũrĩa ngari ĩgathiĩ. Ehe. Ĩĩ gakorwo nĩ ũĩ. Ĩĩ. Gakorwo nduka ya kerĩ, nduka ya kerĩ, nduka ya kerĩ, nduka yake nĩyo ĩ hau hau kĩanda harĩa hendagio mũgũka. Hau kĩanda. Rĩu ngagũtwara he mũtumia wake. Ngagũtwara he mũtumia wake. Mũtumia wake agwĩtĩre agwĩtĩre station tondũ station ĩ hau rũgongo. Station ndũĩ harĩa ĩrĩ? To tũgĩthiĩ station direct. Eh? Sawa, ĩĩ. Nĩho tũgathiĩ. Ĩĩ gũtirĩ na ũru. No. Nĩtũgeithania geithania. Ĩĩ. Nĩtũgeithania. Eka moko ũguo rĩu no tũkekũgeithĩka. Ona mũthondeke haha kanyamũ haha nĩgetha arũme tuambĩrĩrie one kamũrigo. Eh? Wĩna maũndũ matarĩ mega karitũ. Eh, ĩni. Tamba ũhingũre gaku kahũni wĩrĩagĩre. Eh. Mbura rehe kabagi ũguo, reke kabagi. Eh kabagi. Mũini mwerũ. Rutania kamũhuko. Eh. Werwo ũrutanie mũhuko ũrĩa na wamũhe waru, wamũhe waru nĩkĩ? Na ndangĩkũtunya. Kawe ũraigua ũru akĩheana. Aca. Nĩambe Na ndangĩgũtunya. Ũrerwo ũhoere irio karitũ. Ũrerwo ũhoithie irio. Ũhoithie irio. Eh, kahũni arĩa. Oh, mũtihinge maitho tũkĩhoe. O rĩngĩ mũthĩ twagũcokeria ngatho mwathani, twareherwo kanyamũ tũngĩrũma rĩu. Rĩu tũikare ningĩ tũikare handũ hangĩ, tũcoke mwena ũngĩ ningĩ tũrũmange kanyamũ ta kau twareherwo. Nĩkĩo twahona twetĩkia na aya ũmeke wega aya matũrehera ũmongerere indo nyingĩ. Ĩĩ, nĩkĩo twahona twetĩkia. Amen. Amen. Ĩ ti ũguo? Ĩĩ. We rĩu ũrĩaga kagũkũ tondũ nĩ wakanirie indo icio ingĩ. Kĩrũmĩrĩire mawatho ma Ndarũmĩire mawatho manene. Eh? Ũguo wĩrĩagĩra kau. kagũkũ kagũkũ Eh. na gathamaki. Nĩcio indo iria watigĩirwo. Eh. Haya. Rĩu rĩ. Eh. Ici nacio nĩ cia mũini mwerũ. Mũnengererie. Mũnengererie mũini mwerũ. Ĩ ndũkĩmũgũithĩrie irio. Ingĩmũgũithĩria. Ĩĩ nĩ kwamũkĩra na ngatho. Hingũra tũirio twaku. Eh, wona mũrũ wa nyũkwa nĩ arĩire wega. Yakahora. Ũrĩa kahora. Mwĩre tie kũma kũrĩa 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 reke arĩe ũrĩe. Kahora nĩ ũndũ wa kĩronda. Oh, ĩĩ nĩ ũndũ wa kĩronda. No nĩ agĩtige gũkoma mwana i. We ndwendaga ngũkũ. Ngũkũ nĩ nyendete. Nĩ nyendete ngũkũ mũno. Ĩyo nĩ yaku, ĩyo nĩ yaku ũrĩa ũrĩe. Na nĩ ngũneo gakwa. Ona no wetereire. No njetereire. Eh. Ndingĩhutia. Ndingĩhutia nĩ kuona. Eh, kĩone. Nĩ kuona. Kĩone. Amba wĩrorere. Ĩĩ ndona. Nĩ hahoreru. Nĩ hahoreru. Ĩĩ. Na ndĩrona ta ciatigara o citũ na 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 ũrĩa na karanja haha. Ũtangiuga mũthĩ ndũkũrĩa. Ũtangĩ ũtangĩ ndĩrona haha tarĩ o citũ na karanja. Rakara uge ũmũthĩ ndũkũcienda. Kaĩ karitũ atanatarwo ũmũthĩ. Ndanengera gakwa. Rĩu ndanatarwo. Ndinatarwo. Na nĩ karanja ũtanatarwo. No ũkorwo nĩ karanja. Nĩ nitanatarwo kana nĩwe ũtanatarwo? No ũkorwo nĩwe ũtanatarwo. We nĩ ona to gũtarĩtwo? Aca. Athiĩ atĩa handũ? Rĩu twĩke atĩa rĩu tũgayane? Nĩ tũkũgayana kũgana tũkũgayana. Eh. Na niĩ ndĩrĩre gaka. Ĩĩ nĩ wĩrĩre kau. Ũkĩnyite tũgayane. Tũrĩanĩre nawe. Njohore. Onanga nĩko tũkwamba kũrĩa. Karĩ kamwaki kanini. Kamwaki kau no gekũgayanwo. Makinjaga kũgayanwo. Rĩu kau nĩ tũkũgayana kana tũtikũgayana? Kũgayana. Eh, tũtikwamba kũgayana. Kenya mbere ĩĩ. Atĩrĩrĩ, Kũrũma tondũ aca nĩ ciaũ. Ici nĩ ciakwa. Ici nĩ ciakwa. Kerĩ orongorwo tũtatũ. Nĩ kũreherwo ndeheirwo. Aca nĩ ũhacaga. Rũma hau, rũma hau, rũma hau tũgũtambũre. No rĩu ithuĩ tiri ndakũnengera ciakwa. Ciuma ciake. We akĩrwo ũtegũtarĩtwo. Rũma hau tũgũtambũre. Eh? Tiga tiga gũthaka. Mwĩre tiga gũthaka. Njikarĩre njikarĩre haha. Gĩũka ũikarĩre haha. Gaikara gũtirĩ mũndũ ũkũrũma. Ndekũrũma. Ĩĩ. Eh? Kũrora cumbĩ na hatirĩ wĩra haha. Aca, ũka ũka ndagĩkũnengera ciakwa. Mwana, ĩni. Gĩũke ũikare haha. Gĩũke ũikare haha. Ũka ũikare haha ndikũrũma. Ũka. Ũkorwo haha. Ndũkĩndũmie niĩ kamwe. Nĩũkore ciaku ciaku ci haha ti ndumũre. Ũka ũikarĩre haha karitũ. Nĩkĩmwĩra ndagakĩrũmei. Ĩĩ. Ndagakĩrũmei. Eh. Ndakarĩe ndakarĩe irio cia mwana. Ĩĩ nditoka kamwe ngũrũma. Nume kamwe. Aca tiga. Ũrĩa ũyũ ũrĩa akaheana njibi. Eh? Ũyũ. Nĩ akaheana kamwe. Eh. Ndũkĩreke njimi arume kamwe. Nĩ arũma. Nĩ arũma. Ndirũmĩte ndirũmĩte. Ndirũmĩte ndirũmĩte. Nyau nĩ ĩgũkua. Nĩkĩ gĩu? Ndirũmĩte. Ndaigĩrĩra gaka ũguo. Eh. Twambe tũrĩe ici njohore. Ici ndũngĩrũma ici. Twambe tũkĩrĩe iria ciĩho. Ũguo we nĩ ndamũhe ciakwa no ciakwa ndarenda kũneana. Ũrauga njoe karĩkũ? Ici nĩ ciakwa ũrĩa. Gĩtiguo ũrĩa. Ici ciakwa. Ona kamwe. Rĩu Jimmy rĩ, Ĩĩ. no tũthiĩte o wega. Thank you. Na nĩ ndĩrakenio mũno nĩ progress ĩrĩa mwĩkuo nĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta wĩra ona gũtuonia project rĩu ndĩrakena project ya mũtumia ũrĩa ũrarutaga mambĩtie kũruta wĩra customers ĩyo yenyewe Ĩĩ, ĩĩ, Ĩĩ. ĩĩ. Na makaiga rĩu promito rĩu nĩkuo Eh, eh. Na andũ matiganĩte. Ĩĩ. Kauga ũyũ gũkũ. Ũkuona karĩ ngũtware na nyuki. He kũndũ kũtatũ ndĩrenda gũgũtwara. Ndĩrenda gũgũtwara na nyuki wone project iria ciĩkuo. Na ngũtware Konza. Wone ndwĩrĩgĩte Konza. Wone nakuo nĩkĩ tũrekanga kuo. Nĩ ngwenda gũtwara kũrĩa Syokimau. Na ngũtware Kitengela. Okay. Wambe wonange project ciaku. Rĩrĩa ũkuoneka ũnjĩre. Ũtangĩbanga ruti ĩyo tũthiĩ nongo nĩ thikũ ithano njuge he handũ ndĩkuoneka. Ũndũ nĩ ũndũ wa maĩ. Imagine. Eh? Njuge rĩu nĩ maĩ rĩu ũnjeherie ũnjeherie thikũ cigana ũna thikũ ithatũ ũguo. Ĩĩ. Niĩ wĩra wakwa no gũkĩoywo ngagĩtwarwo. Mũndũ ndangĩkĩinũka kwĩna maĩ. Mũndũ ndangĩkĩinũka kwĩna maĩ. Ĩĩ. Agagĩthiũrũrũka agagĩthiũrũrũka ũguo rĩu hena ona hena hena mũtumia rĩu karĩa kangenirie mũno rĩ. Ĩĩ. Nĩ mũthuri agakorwo agakorwo na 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 mũtumia ũngĩ. Agakorwo na mũtumia rumu. Ĩĩ. Agakorwo na mũtumia rumu rĩ. Ĩĩ. Akerwo atĩrĩrĩ akaiga ni maji Ĩĩ. nimemleta. Ĩĩ. Ũrathikĩrĩria Ĩĩ. atĩ agakorwo na mũtumia rumu mũka akamwĩra ni Akauga onake maji. nĩ maĩ ona ũyũ no maĩ mamũrehe. Eh? Eh. Ona ũyũ akauga no maĩ. Nona mwanake ũgwĩtwo gĩkonyo nĩ arĩa kũrĩa. Ĩĩ. Gĩkonyo nĩ arĩa ngũkũ. Nĩ. Aramiunanga kũmiunanga. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Ũyũ ndarĩaga ngima. Ũyũ ndarĩaga ngima. Arĩaga twaru. Ũyũ arĩaga twaru. Nĩtuo aratindĩkana natuo. Kamwaki kaĩ kaigana atĩa? Mwaki nĩ kega. Ũkugaga nũme karĩa? Ũkugaga nũme karĩa? Cia kũrũma. Cia kũrũma. Eh, ndũkiuge. Eh? Aranjĩra atĩ arenda kũrũma kamwe. Oh, ũgĩũke ũrũme. Wakĩgiria andũ arĩa angĩ haha. Ĩĩ. Ũragiria ũragiria andũ arĩa. Ĩĩ. Nĩ gũtirĩ ũru. Na ithuĩ twĩ haha karitũ. Kĩrathiĩ nũme kamwe. Kerũme oro kamwe tu. Gũtirĩ ũru. Kana nĩ ngĩoe rĩrĩ. Eh. Nĩ karĩkũ nguoya haha ũguo. Twĩtambũrũkie wega. Ithuĩ andũ arĩa Ndĩraigua angĩ ti kĩndũ gĩa ndũramaigĩra. kũrũma. Ũyũ nĩ mũkũninĩra. Andũ aya magũkũninĩra. Makũninĩra. Rĩu rĩ, project cianyu Jimmy no irathiĩ na mbere? No irathiĩ na mbere. Ehe. No tũratindĩkana nacio. Ĩĩ. Ngwĩraga ũhoro wa mwako ti ti mũhũthũ. Wonete mũndũ ũgũgũteithĩrĩria mũtwarane rũgendo rũu twambanĩrĩrie na kĩ. Twĩna project tũra launch cigana ũna mweri ũyũ citiganĩte. Ah, na icio nacio tũrenda gũtindĩkana nacio mũno. Ah, tũra launch project kũrĩa gwĩtagwo Rongai. Kũrĩa Rongai. Twĩna project igĩrĩ tũgũkorwo tũkĩ launch. Ehe. Tũra launchire project kũrĩa Nakuru. Ĩĩ. Tũra launchire project kũrĩa gũgwĩtwo Dandora. Nĩ tũra launch project ingĩ ithatũ kũrĩa mwena wa Juja. Ah, tondũ tũrageria gũtigĩrĩra nĩ twateithĩrĩria andũ aitũ mahũthĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ wa mwako. Wonete handũ ũrarĩha o kahora na ũkegĩra mũciĩ. Ah, thank you we. Ũkethi handũ hangĩ kũrĩra. Ehe. Ehe. Ona rũgendo rũtingĩrĩkĩra. Ona rũgendo rũtingĩrĩkĩra haha. Aige bange. Ĩĩ, ĩĩ. Tũraiga mũndũ nĩ ihinda rĩa kwĩbanga. Ĩĩ. Ehe. Na by the way mũthuri ũrĩa wa kũrĩa Kasukari nĩ arenda ũke tũmũhandĩre over mũciĩ wake. Na maybe nĩ wega mwĩroreri ekĩrĩrwo mũndũ ũcio nĩgetha tũmuone. Hello guys. Have you ever heard of Prometer Limited? I have a thing, one thing or maybe two things that I can mention about Prometer that may help you. Especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home, or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word, Prometer. I have evidence and I can attest to Prometer services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for them. I met and heard these people through Ngugi wa Karanja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Prometer. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house. And we are going to broadcast that so that those who are in doubts, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you are going to rebuild hope and trust. Rĩu ũyũ nĩwe nĩngũririkana tũgĩthiĩ gĩtomboya-inĩ kĩa mũthuri ũyũ. Gĩtomboya-inĩ kwarĩ kũru mũno by the way hau. Twenjire kuma ta fiti ta 10 na thĩ kũruta nĩgetha tũ excavate tondũ kwarĩ swamp. Tũgĩita tĩri mũingĩ mũno kũu na marori na kĩ, tũgĩita mũingĩ mũno, tũgĩcoka tũgĩikara handiko. Na nĩ rĩu nĩge hĩndĩ ĩyo nĩ tũcokete twekire backfill nini mũno nĩgetha cuma ciambate. Rĩu hau ndũngĩciria harĩ swamp. Ũngĩthiĩ ũhone ũrĩa hahana, na nĩ tũrenda kũmwĩkĩra nginyagia cabros kũu gwake nja. Rĩu ũngĩona ũrĩa hahana, rĩu nĩ handũ heigĩte ta mũciĩ. Kũu gwake gwatũrĩte gũikĩtio gĩko. Andũ hau nĩho mathiaga kũdampu indo, maũyũ ũngĩ Na magaikia. nĩ wega wĩra mwĩrori atĩ atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũcio araiga wega atĩ atuonirie oro haha o tũkĩra andũ hingũrai akaunti wambĩrĩrie mwako na na ũguo na rĩu nyũmba yake tũrathiĩ kũmĩhingũra. Rĩu ena mũciĩ wa o tũkĩraga andũ oro ũguo. O kahora oro haha ũguo. Rĩu ena mũciĩ wa wa mamirioni ma mbeca na no gwetha ethire 30% tũgĩkinyũkia rũgendo rũu rũngĩ tũkiuga twambĩrĩrie. Rĩu mũciĩ nĩ ready, nĩ available ya kwambĩrĩria kũhũthĩra mũciĩ rĩrĩa okĩte rĩu Kenya rĩ. Rĩu ndarĩbatara atĩ gũthiĩ atĩ gwethera kũrĩa kũngĩ agũthiĩ gũkoma, aca, kana atĩ athiage mũkawa ahũthagĩre mbeca nyingĩ, aca. Rĩu maũndũ macio mothe na ũguo nĩguo tũrathiĩ tũkĩraga andũ wĩna kĩea no ũhingũre construction account, ambĩrĩrie gũsave pole pole. Andũ aingĩ manatũigua tũkĩarĩria haha na nĩ twarĩtie kahinda kanene mũno tũkaria tũkaria tũhũrĩre thimũ. Wona watũhũrĩra thimũ, twambĩrĩrie rũgendo rũu, twambĩrĩrie gũtwarana nawe. Nĩ njiguĩte mũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ cabros maitoro maigana ũna. Hihi cabros rĩ, mwĩkagĩra mũndũ, ĩkoragwo ĩ part ya quotation ya gwaka nyũmba nĩgetha mwĩkĩre mũndũ cabro? Ĩkoragwo ĩ extra. No gũtarana tũtaranaga na mũndũ akauga atĩrĩrĩ, ndũngĩkiuma nyũmba thaka ũgathiĩ kũranga tĩri, nĩ ũkwenda gũthondeka compound ĩyo kidogo. Rĩu tũkamwĩkĩrĩra cabros gũthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo, tũkamwĩkĩrĩra na tũkamwĩkĩra bit of gardening. Nĩ gakosti gatarĩ kanene ũringithanĩtie na mbeca iria ciahũthĩka gũthondeka mũciĩ ũyũ. Nĩ gakosti gatarĩ kanini tũgagũthondekera cabros nĩgetha rĩrĩ ũngĩkorwo wĩna ageni rĩ, kana ũkorwo wĩna andũ rĩ, ndũkũbatara atĩ gũthiĩ kũranga kũrĩa, ũkaumaga gwaku ũgathiĩ ũkaranga ndoro-inĩ, ũgacoka ndoro-inĩ ũthondekete ũguo. Ĩĩ. So nĩ kuga atĩ BQ yakwa rĩ, bill of quantity yakwa nĩ ĩkuonania atĩ nĩ mũkũnjĩkĩra rũgiri, nĩ mũkũ okorwo ndĩrenda kĩhingo, nĩ ndĩrenda kĩhingo kĩhana, okorwo nyũmba yakwa ndĩrenda ĩkorwo ĩhana ũguo, ndoka gwa Promito everything is sorted. Rĩu wona wauga ũndĩrenda niĩ mũnjĩkĩrĩre indo ciothe, to nyũmba, mũnjĩkĩrĩre indo ciothe tũgwĩkĩra hau, nginyagia mũndũ ũkwenda rĩu perimeter wall tũgwĩkĩrĩra hau, mũndũ ũkwenda cabro works tũgwĩkĩrĩra hau ũguo, mũndũ ũkwenda kaũndũ kangĩ, kũrĩa andũ mendaga nginyagia water tower cia kũhũndi maĩ, tũgwĩkĩrĩre maũndũ mothe. We such that we no macabi ũgeka atĩa, ũkoya. Ĩĩ. Then kumania na hau rĩ, tũkinyũkie, yes. Na tũrĩa mũndũ o kũhingũra construction account. O kũhingũra construction account, na nĩyo njĩra hũthũ mũno. Ũtũhũrĩre thimũ 0729506506, 0729 506 506. Wona watũhũrĩra thimũ ũtwĩre nĩ ũrenda kũhingũra account, nĩ tũgũgũteithĩrĩria makinya macio mangĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩheaga joy ta kuona mwako ũraremereire kana mũndũ ũtũrĩte erirĩirie gwaka na ndangĩrahotire gwaka, ngona tũkĩambĩrĩria mwaka ũcio tũgĩthiĩ na mbere, kana ngona rĩu tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũmũnengera macabi na nyũmba yake. Nothing gives me joy toguo, tondũ nĩ fulfillment nene mũno ya kuona eventually rĩu dream anake nĩ mathiĩ othe. Othe mahũra nĩguo. Anake nĩ Na mathiĩ. nĩwakĩonie matũkĩtie ũ. Ĩĩ, ona mũkũrũ rĩ. Okĩra agathiĩ. No gũcomoka rĩu nĩ wahũra. Rweci atĩ ũrĩa nĩ ngũrani orake ahũra. Harĩa rĩ kũiganĩria, ĩĩ. Mũcemanio nĩ wathira. Ĩĩ. But Jose Mudo is doing very well. Jos Mondo is doing very well na nĩ improvete wega mũno na athiĩ na mbere na gũthakara na kwagĩra. Ũyũ rĩu ona agĩcokereria kũrĩa kĩrangari auka arĩ mũndũ rĩu nĩ gũcirekereria nyĩmbo, gũcirekereria gũcirekereria atarĩ na itherũ. Rĩu mwana akarekondera o gũkũ. Ĩĩ, ambe athiĩ record room tuone ũrĩa rũngiuma. Nĩ wandĩkĩte rĩu ũngĩenda kũrekondi? Nĩ ndĩrwambĩrĩirie. Okay. Nĩ rwa mataro kana nĩ rwa mũthũngũtho kana? Nĩ rwega mũno tondũ no rwa kĩgoco. Kũu nĩ ũkoragwo wĩ mũhonoku? Ngoragwo ndĩ mũhonoku nuthu. No rĩu ndĩrona niĩ nĩ kũhonoka biũ. Ndeciria atĩrĩrĩ, mũndũ mũũgĩ rĩ, reka ndaihoe arĩ mũhithe nĩ mwega. Kanda yanyitire ũgeni mũno gũkũ, ona niĩ ndingĩmĩninĩra. Ĩĩ, rĩu karĩ mũhithe nĩ mwega. Ĩĩ, ora kĩũria kĩrĩa twenda gũkũrithia atĩrĩ, nĩ wega nĩ ũmũtwarire. Kũhonoka nuthu, mũndũ ũhonokete nuthu na mũndũ ngũrani ya mũndũ ũhonokete biũ na ũhonokete nuthu nĩ kĩ? Rĩu no menya he mũndũ ugaga nĩ mũhonoku kuga na kanua, no kwendaga ũkahonoka na ũgakũrwo biũ. Rĩu ta rĩu no menya rĩu tondũ niĩ nĩ ndĩrahonokete nuthu, rĩu ngũkorwo ndĩ complete. Rwĩmbo ndĩrarũina atĩrĩrĩ, nĩ ngũrũina gĩko kĩmwe. Tareke ngũhe karũgano kanini, tareke ngũhe karũgano kanini kamũtũrĩre ũrĩa ndĩratũraga. Kamũtũrĩre ũrĩa ndĩratũraga ndĩratũraga ciara-inĩ cia mahuti Ngai araigua tha aroka aranduta kuo rĩu ndĩrenda kũrũimba ũguo. Hey, wow, wow, wow. Hey, that's a good That's very song. good. Nĩ Ngai ũrakũrutire kĩara-inĩ na arakũiguĩra tha. Kĩara-inĩ kĩa mahuti Ĩĩ. na nĩ aranjiguĩra tha. Ĩĩ. Thank you so much Jimmy. Thank you. Ugo ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Cokia ngatho mũno Tondũ mũno na tabarĩra nĩ ĩgĩthirire. Nĩ thirire na Ĩĩ. ndĩrona nĩ makeniĩ Ni maji. ageni arĩa tũgũcereire Wamebebwa na maji. Ĩngĩ tũragĩka Tũirũke tũirũ twekara nĩ tondũ magĩthiĩ kei tũirũke. Ndiaga mũndũ ũracoka. Na maugire kwa Na matigĩire mauga kanyau nĩ karingĩrĩire. Na mũkũrũ tũtiraikaria. Ũrĩa ũngĩ aroria nĩ airĩtu atuoneire. Tũrĩrĩ tũrĩrĩ atĩ atĩ tũgũthiĩ tũmahikĩtie. Eh. Gaka nĩko gatuĩka gagaciara rĩ. Ĩno thĩ. Nĩ karingĩrĩire. No kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ. Thank you very much mucokerie ngatho muno please we wina kĩa wina broti yaku na nĩ ũtũrĩte ũkĩenda gwaka kĩwanja wĩtĩkĩre gũtũhũrĩra thimũ ũhingũre construction account ũtuonie kĩwanja gĩaku ũtwĩre mwaka waku angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe wambĩrĩrie gũ save 30% o pore pore angĩkorwo no ũhote kuona 30% wĩkĩre nĩgetha twambĩrĩrie mwaka waku tũkwehererie hassles cia mwaka wothe na nĩgetha tũkũhe mũciĩ waku ũtuĩke ready Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega mũgĩe na kiumia kĩega na mũtuĩke a kũrathimwo kũrĩa guothe mũgũkorwo mũkĩruta wĩra mũrĩmi egũkuma na Ngai ũtuĩke wa kũmũmenyerera mũno mũno makĩria kuma kwa Promito tũmwĩre asanteni sana and we wish you the very best asante sana Thank you tũhoere nĩ tũhoyaga tũkĩrĩkĩrĩria ũgĩtũhoere tũthiĩ. Nĩ mũkũhoithio nĩ mũini mwerũ Ĩĩ, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi wa mũguo Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki Ngai wa Isiraeli ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ Ngai wa Isiraeli tũgĩgũcokeria ngatho mũthamaki Ngai wa muoyo nĩ ũndũ wa gũtũtindia na thayũ na mĩhũmũ yaku ũgatũhe mũthamaki Ngai wa muoyo nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba mũthamaki na ũkagitĩra mĩrĩ itũ ĩgakorwo ĩtarĩ na mĩrimũ Ngai wa gũtũra tũragĩkũhoya mũthamaki ũthiĩ na mbere na gũtũtuga na ũthiĩ na mbere gũtũtongoragia mũthamaki nĩ ndĩrahoya nĩ ũndũ wa athuri aya mũthamaki Ngai wa Isiraeli matuĩkire a gũtũnyita oro ũguo mũthamaki handũ tũrĩte mũthamaki na magĩtuĩka a gũtuonereria njĩra reke tũrũmĩrĩre njĩra ĩyo mũthamaki Ngai wa tha nawe ũmahe hinya na ũkamomĩrĩria mũthamaki na nĩgetha hĩndĩ ya mũthamaki Ngai wa Isiraeli gwakinya mũthamaki nĩ tũkarĩkĩrĩria no twagũcokeria ngatho na tũkwambararia matongoria na njĩra ciaku cia tha magitĩra mũthamaki Ngai wa muoyo mĩciĩ yao mũthamaki mĩgitĩre mũthamaki Ngai wa Isiraeli ona kũrĩa guothe mũthamaki mathiaga kwĩrutĩra wĩra na moko mao ikaraga wĩ mũgitĩri Jehova Ngai wa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndaga ndĩtĩkia Amen. Amen. Thank you. Kauge uge ũhoro. Tũkũragio ũthire kũ ũkaugia ũhoro haha Ũke uge ũhoro. Rĩu tondũ nĩ arega kũnjiganĩra kũnjiganĩra nguo gwĩkĩra ĩ rĩu mũkanjũkĩra na ĩngĩ No tũkire na ĩngĩ nene nene yũke ĩngĩ yũke ĩngĩ nene nene ĩni Irio kaĩ watwara kũ? Irio nĩ ndarĩa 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 ndanina mũndũ ndahabentaga mũndũ akĩrĩa no atahĩke Haventing nĩ ndũĩ? Kũhabenta mũna mathakame mũndũ akĩrĩa Nĩ gũkũhabentaga. Kũhabenti nĩ atĩa? Inyuĩ o mũkwenda na mũtigwenda atĩrĩrĩ kwĩ handũ ha kũhabenta mũndũ ndokaga na kĩndũ ta kĩu mũndũ nĩ gũikara ikaraga gũka na nakĩo kana tiguo buda Kũhabenti nĩ kĩĩ? Tondũ rĩu ũyũ ũrarehera ũramũabenta ũramũabenta ũrakĩmũabenta nĩkĩ na nĩwe wamũrehera ti kaba wĩikare ti kaba wĩikare ĩĩ ti kaba Aha, kũhabenti nĩ ngũrani. Ti kaba wĩikarĩte kũmũrehe ti kaba wĩikarĩte kũmũrehera Kũhabenti nĩ kĩĩ? Nĩ ndũkanahabenti rĩngĩ irio cigĩũka cioka Kũhabenti nĩ kĩĩ? Tera Jimmy nĩ kĩĩ? Rĩu ĩ bagi ĩ bagi nĩ yarega kũiganĩra nguo Amba ũtige mbombe nya gũcokia ciũria. Amba ũtige twarie na tũrĩkanie na buda buda bagi nĩ yarega kũiganĩra nguo yakwa niĩ ndĩna nguo nyingĩ Atakĩrĩ we ũkũreheire na nĩwe ũgũkũreheire ndwarĩ ũrĩa ũgũkũreheire. Ũkũndeheire nĩ yarega kũiganĩra nguo ndĩna nguo nyingĩ koguo ũgĩũka ũgĩũka ũke na ya Nĩ heirwo mũini mwerũ bagi. Kana nene nene Ĩĩ no yũkire nene. Ĩĩ nĩ yũke nene nene. Nĩ acehire rũgiri ũyũ? Ĩĩ, Rĩu nĩ ahũrũrange mĩtĩ ĩno yothe. Ndacehire ndacehire ruothe tiga gũkũhenia nĩguo ahenanagia. Ndarutirie kuma haha. Ndarutirie kuma haha nginya kwambata nginya rũgongo. Eh. Kuma nginya rũgongo ngĩrũrĩkĩrĩria. Eh. Ĩĩ. Eh. Ĩni. Thank you. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, na tũkwenderie wiki njega. Iyo nĩ ndathimi cia mwathani, tũrĩkĩrie wega, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda, na ũgĩe na wiki njega. Iyo nĩ ndathimi cia mwathani. Nĩ wega, thank you. Hello everyone, my name is Edna Nyaboke from Promito Limited, and today we are here in Kitengela, Kajiado County, coming to check the progress of one of our houses that we are building here. And I can attest that today we are at least we are at 99% into this project, and the remaining 1% will be able to complete it in the next 7 days. So behind me is a 3-bedroom, all en suite, flat roof mansionette house, which has very good and very high exquisite finishing inside. I can say that today, whatever that is left with, the 1% involves doing finishing up on the exterior finishes, finishing up on the interior finishes, and also doing some cleaning up and also landscaping, also which involves like coming up with a boundary wall. And I promise you that in the next one week, we'll be done with that and we'll be handing over this house to our new homeowner. This house is giving goals, as you've seen in the previous clips, and you can attest that a lot of work has been done. The team has been working tirelessly on this project, and they put on their best foot forward in ensuring that this dream house is coming into a reality. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506 so that we open an account for you. We be able to ask you to deposit 30% of the total cost of the construction. We finance you the 70% and we give you this dream house. Don't be left out. Join the wagon of building our dream homes and bringing them into reality. Our offices are located along Loiter Street, Pension Towers, Mezzanine 2. Don't be left out, and I hope to see you in your sites.